Mwiroreri wa Metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa tabarira ya Why Are You Single na Metha muthenya wa umuthi tumiarite county-ini ya Nyeri thiini wa mukawa witagwo Highlands View reke thome uguo ria kwagirire Highlands View Boutique Villas and Resort ni madiriga gucera kundu guthaka tau we it's about 5 kilometers kuma Nyeri town akoro ni uwi haria Mathari Mission Hospital kana Nyeri High School kana Kamwenja Teachers College haria shire mukawa uyu uriganitie na institution icio guku ni kundu guthaka beautiful yani ndakwira beautiful ukamenya die ndakurehera mukawa muthaka tou very beautiful gardens kundu ngikira uhiki kana birthday parties kana graduation parties kana even corporate events kuri na conference room kuri na room oi so beautiful very beautiful rooms kwina room irathi tiganite executive rooms deluxe rooms na very beautiful rooms togorona bica icio cikihituka hau kundu guku ni uguka uingire walk in urie raji very beautiful restaurant dining area excellent ni urona ite icio ria cire thaka no ngienda tu guka kuhuruka you just take a drink with a friend they have a bar ni undu wa andu acio manyuaga kitu kidogo lakini sio ile bar umezoea ushaisikia ile executive bar yani ona ukiingira hau nduramenya tari bar waingira with all types of drinks mwiroreri also they have they have a sauna they have a jacuzzi they have all those things riu ngukwira atia mwiroreri na ni ureonera mbica iyo na wi haha mwiroreri kana wi thiini wa mukawa uyu ri ni urona ni kundu guthaka muno na ni ukuona views ta Mount Kenya Nyeri Hills na Karima Hills ndiraciona ndi haria njikarite ndiraciona ni maritwa itakunyitite wega there is Mount Kenya of course I know Mount Kenya there is Nyeri Hills and there is Karima Hills so miroreri it is so beautiful so quiet if you're looking for privacy please come to Highlands View Boutique Villas and Resort guku mwena wa Nyeri town now muthenya wa umuthi tukunyita ugeni a very young girl na ni ndiraigwa ruo ngoro muno ngikangano cia tuiritu tunini in their 30s mekire uhiki maigirire thiini wa kihiko no kihiko kiu gikinina miaka 2-3 gigathira ngeyuria what is happening guy what is happening we are breaking the hearts of very young women ngeyuria ni magatiga kuga marriage is a scam angikorwo matungio ruo mari tuiritu kana ahiki anini uguo anyway tunyitete ugeni Sarah Dirango ni mugeni witu she's a mother of one child very young in her 30s na ni gukorwo agitutariria rugendo rwake rwa wendo na ngurara cia wendo cia umiraha no mbere yo mwiroreri ngathi na mbere gukuririkania ati turugamirirwo ni Promito Limited no wende nyumba teno our hearts beat to the city streets we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the Tulisema huu ni mwaka wa kupeana manyumba, huu ni mwaka wa kuondokea rent. O wiki ndiraugire ni ndikuonagia a complete project ya Promito. Ndirakuoniria a bungalow in Kikuyu. Now I want to show you a 4-bedroom mansionette guku mwena wa Thika. Here it is. Welcome home mwiroreri. Do you like the cladding area iragutunga haha entrance ine and of course I am very sure you like the rough and tough rangi uri hakitwo guku nja giving that house a very elegant look. Ebu tuingie huku ndani tuone vile hii nyumba inakaa. As usual gwiraga trademark ya Promito ni gutigirira murango uria wekirirwo is beautiful and very strong guaranteeing your security. Ebu tuingie huku ndani tuone vile kunaka
When is the last time you saw such a masterpiece? Oh, this is what you call simple but elegant. We have a fireplace hapa. Agenda gwakia mwaki riria kuri na heho ni agwakia mwaki. You have sockets to place your TV here if you don't wish to light fire yaku haho. But if you wish to light the fire, we have more sockets on this side, making this a TV area. And of course, wall bracket ici cia thitima nĩ wona ũrĩa cihana is it, and also tawa ũyũ wĩ haha gatagatĩ-inĩ, the centerpiece, how it is so beautiful. Wow. Okay, wauma living room re ũraingĩra thĩinĩ wa the dining area. This is such a big room. Ĩngĩiganĩra ndiũĩ andũ aigana mangĩiganĩra gũkũ. And of course nĩ wĩrĩga kuona sink hana. Oh, this is so beautiful. This is what struck me rĩrĩa nyingĩrire gũkũ. Let me show you the kitchen. We always sample the kitchen in all the houses that we do, and I am very sure that you're going to love this one. Now this one is already done. The hob. Is it the hob? Yes. The hob is already done. Na kĩrĩa na oven yake already nĩekĩrĩte. We've used granite. The on worktop is granite. Na ĩno yothe nĩ granite. Just look at this sink. Ya gũthambia indo, and the kind of tap ĩkĩrĩtwo haha. This is what we call a mixture of standard and hybrid. A mixture of standard and hybrid nĩyo ĩthondekete nyũmba ĩno. And as usual, our trademark is that you have enough storage in your kitchen. All these are cabinets, and all these are cabinets, and we have a pantry area here with more storage hapa. And something very unique about this house, ona gũtuĩka ĩna indo ciganĩtio haha, is that it has a very nice washing area. Mũndũ akĩhũra nguo ciake arahũrĩra haha. You store your detergents, your pegs, your everything hapa. Unafulia nguo zako pale, kuna washing basin mbili unafulia hapo. Very nice. Ndũrabatara kumana gũkũ nja gũthambia nguo ciaku. Now let's look at the first bedroom very fast. Gwĩria nyũmba ĩno nĩ ya bedroom inya. Bedroom ĩmwe ĩthĩ, that's the common washroom, na bedroom itũ ĩrĩ haha. This is our bedroom. No ũmĩtue guest bedroom with its own wardrobes, and of course its ensuite in a toilet yayo hau ũguo na shower ya gwĩthambĩra. Very beautiful. Now, most of the rooms they are similar to that room, but I want to show you the master bedroom. Now, before we get to the master bedroom, this is the staircase. Always, make sure that staircase ciaku ni raithi kuhamba. Now, this is what you would call a family room. Haha no haiganire a five-seater comfortably as the living room. 2 more bedrooms. And this is the master bedroom. This is the master bedroom. This is the bed area. Auria gwiraga uyu angenda kuiga gitanda gya 10 by 10 akoragwo ni gukoragwo nakio ni gikuiganira na bado atigie more space, and of course and a balcony facing to the neighborhood. Kiroko ni akumire haha onere neighbors, onere statoria ihana maundu macio mothe. And then of course I told you about nowadays is about a walk-in closet, and this is what we have here with sliding doors. A walk-in closet with sliding doors. Now utamu iko hapa. Anasemanga utamu ni kuoga. Utamu, my friend, ni kuoga. And this client opted that tumweke a bathtub. Did you know that water is therapy? Kindu gitagwo hydrotherapy. Riu we aumira wira nogete ri ariukaga akarika haha thiini agecoka akaruta stress ciake ciothe in her own home. Si rental, kwa nyumba yake. Haya, now ukoretwo kijuria, okay Monica, niĩ ngwambĩrĩria, how do I start my customer journey? It is very easy. The first step no kuoya namba yaku ya thimu. Uhure 0729 506
5 or 6. You start your customer journey na kuhingura kindu gita construction account, then muikare thi na our experts utaririo renda nyumba ihana atia na maikare thi macore kuringana na vision iyo ihakiri-ini ciaku, then you given the BQ ikukwira urabatara mbeca ira nyumba iyo yaku igwakwo na mbeca cigana nawe ukuraise 30% ni mbeca cigana, then ugu finance na mbeca cigana, then muthie na mbere uririhaga atia. We have a repayment period of up to 7 years. Turauga atiriri rent iyo urihaga hari nyumba itagatuika yaku reke rent iyo umihuthagire kuriha hari nyumba yaku, na nyumba yaku yathira nie Kagoni ngoka ngunengere cabi cia nyumba yaku wire darling, welcome home. We're gonna be two hearts running wild. Na turio hau mwiroreri ngathie na mbere na gukuririkania ati rugendo rwitu rwa guthie China tunyitanire na Bountiful Safaris. Yes, ni twaru postponire kuma April, but we postponed it to October ni undu wa andu acio makoretwo makinjuria ni tondu wa uria gukoretwo na thigithigi the international arena ni gukoretwo na bara itiganite cigacungiriria ndege imwe kwaga guthie, ndege kwaga kugia goro muno, so turona package iyo twari new ni guthie iguru muno, so we postponed to October. You have an advantage, we urenda guthie na ithue, but April you were too busy. Now wina mweke wa guthie October, na we urenda guthie na ithue no ndurae na mbeca njiganu, riu wina mweke wa gucokaniriria mbeca ciaku pole urihe pole up to October. Remember, it's a 10-day visit kuria bururi-ini wa China. Tugakorwo tugithie Canton Fair toria twagutaragiria, ni tugagutwara Fushan Market and Shenzhen Market, icio ciothe ni tugagutwara nigetha ugie na mweke kana wionere kundu gutiganite kuria ungigura indo iria urenda guka kwendia guku bururi-ini. Turauga it's a business tour, it's a travel with purpose. Tutiguthio kuona tu na gukena, no, we are going to learn nigetha ungikorwo ni wendaga kwandandura biashara yaku kana kwambiriria biashara yaku, you have an idea of where to get your goods from. Na toria ngoretwo ngwira, we already have someone on the ground, mundu gwitwo Kamande David, mundu wikaraga kuu China, koguo ni agakorwo agituonia wenda indo cia ciana ni haha, wenda furniture ni haha, wenda ikombe na thani ni haha, wenda matawa, wenda whatever, ni agakorwo agituonereria markets icio ciothe. The package is as outlined na uria uronio iri screen-ini yaku. You can pause the video wambe wone package iyo, na ningi na uhure namba kwa Bountiful Safaris iyo tukwandikire screen-ini yaku for more information, na wambiririe kubuku thabari yaku thaici nigetha marihi macio matigakuhumie, urihe kahora up to October. Now njitikiria nyite ugeni Sarah Ndirango niwe tunyitite ugeni muthenya wa umuthi. Karibu sana Sarah. Asante sana. Sarah, how old are you? Anijua ya atumia matiuragio age yao. No, ugikorwo you don't mind telling us your age. How old are you? I'm 29 years old. 29? Ndukinyitie 30? Asha. Kwanyu niku? Wito ni Kagaita, mwena wa teto wa Kianda, tondu teto ikigayanitio maita meri. Kwi teto wa Rugongo na teto wa Kianda wa Mburi. Kagaita ti Kirinyaga? Asha. Kuri Kagaita ya Kirinyaga na Kagaita ya Teto. Nikuo rereirwo? Nikuo ndereirwo. Ngaciarwo ni mutumia witagwo Lea Nyambura na muthuri etagwo Geoffrey Ndirango. Na tugagiciarwo turi airitu atano. Ngagikorwo ndi wa last born. O niwe kana? Mwina mwanake? Asha, tutire mwanake. Muri o airitu tu? Ugathomera kuu Teto? Ngathie cukuru ya Starry Academy. Ngacoka ngathie Gaki Secondary School. Uguo ni uraiguika torereirwo dynasty-ini kidogo. Mundu urathomera academy dynasty-ini kidogo. Ni undu ndi wa last born, nona kana ka mwisho ni gakireragwo wega. Wow, ni ugucoka thie college kana? Ndathire college ngikatu computer hanini, ngikirikia, ngikiambiriria kwandikwo mawira
gũkũ ũguo ngĩandĩkwo haha ngĩandĩkwo nĩ mũndũ ũmwe harĩa ũguo taũni ĩtagwo Gatitũ ũcio nĩwe wanyandĩkire nginya rĩrĩa ndakĩonire my better half. Nĩ wacemania na better half wĩ Gatitũ? Ndĩ Gatitũ. Yes. Mwacemanĩria okaga kũgũra hau wandĩkĩtwo kana mwacemania atĩa na mwendwa? Mwendwa ũyũ wakwa twacemanĩria mtandaoni. Ati Facebook? Twacemanĩria Facebook. Na twacemanĩria Facebook agĩkĩhoya namba. Nĩ inbox yoka kana gabica-inĩ gaku comment? Nĩ gabica nĩ ndirikanaga twathiĩte ndathiaga niĩ ndarĩ tũreretwo kanitha-inĩ ndarĩ mũyuthi mwega mũno. Wa kanitha ũrĩkũ? Pefa. Koguo niĩ ndarĩkia cukuru ndathiaga Pefa ya Mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ my sister agĩikaraga kũu. Ngĩkĩrwo nĩ mũirĩtu Sara no ũkĩndũgamĩrĩre ũhiki. Ndathiĩ kũrũgamĩrĩra ũhiki rĩ outfit ĩrĩa twarĩ nayo rĩ mwanake ndakĩmĩonire ndagĩkĩra harĩa mtandao-inĩ. Wekĩra mbica Facebook? Harĩa rĩu kĩrĩa status-inĩ na rĩu profile-inĩ ya Facebook agĩkiuga ũyũ nĩ ũrĩa nyendaga. Agĩkwandĩkĩra? Akĩnyandĩkĩra message. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra sasa poa nĩ ũnjũĩ? Ngĩmwĩra niĩ rĩ niĩ ndikũĩ no ndĩrona ũrĩ familia. Tũgĩthiĩ na mbere na gũchat Facebook. Akĩnjũria no wende tũkĩmenyane makĩria? Ngĩkĩmwĩra no tũmenyane. Ũikaraga kũ? Ngĩmwĩra niĩ njikaraga kwa mami no wĩra ndutaga shopping center ĩtagwo Gatitũ. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna tondũ haha mtandao-inĩ ũyũ nĩ ũkĩrĩ scammers nyingĩ rĩ ndũkĩhe WhatsApp namba yaku. Nyana ndiakĩrĩire marĩgũ. Ũkĩmũhe mũirĩtu wa kanitha akĩheana namba tondũ nĩarakĩona mwanake mũrũngarũ. Hĩndĩ wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 21. 21? Nĩ ũrabanga nĩ ũrecirĩrĩria no ũhike hakiri-inĩ ciaku? Rĩu ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũroka hakiri-inĩ ciakwa. Mwanake rĩu agĩkĩnjĩra aingĩra WhatsApp-inĩ yakwa nĩrĩa anjĩrire wĩ mũthaka nĩ ngũhĩtanagia na mũirĩtu ũngĩ no rĩu we nĩwe ndethaga. Nĩwe endaga kuonete kũ mbere ĩyo? Rĩu kũringana na ngĩthoma rĩ anyonaga ngĩthiĩ nginya kanitha-inĩ nĩguo acoke athiĩ kũrĩa aikaraga we. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no tũgĩkĩaria Monica o mtandao-inĩ. Rĩu tũrĩ WhatsApp tũgĩgĩcenjania mbica. Mbica ĩrĩa rĩ akĩmĩenda mũno. Akĩniwini na kũnjĩkĩra nginya kũndũ gwake guothe. Agagwĩkĩra? Ũyũ nĩwe wakwa? Nginya wall-inĩ yake agĩgĩkĩra mbica ĩrĩa. Niĩ tondũ ndakoretwo ndauma cukuru rĩ na ndaikara mwaka ũmwe nja mĩaka ĩrĩ rĩ ngĩkiuga angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩguo wendo rĩ ũyũ nĩ wa Sasa reke ngĩingĩre. Na tũgĩkĩingĩra tũgĩkĩdate no rĩu ĩno yakwa yarĩ long distance tondũ we ndaikaraga gũkũ. Aikaraga kũ? Aikaraga nja wa bũrũri. Koguo arakuonera mtandao-inĩ nja ya bũrũri? Rĩu niĩ ndiagĩkenire nĩ kũigua tondũ aikaraga nja wa bũrũri rĩ ndahota gũkorwo na chance njega. Onawe ũgĩthiĩ? Na niĩ ngĩgĩthiĩ rĩu ahikia rĩ niĩ expectation yakwa yarĩ ahikia rĩ nĩagũcoka Majuu kana nĩ tũgũthiĩ nake Majuu. Niĩ tũgĩkĩaria. Nĩwendaga tũbeca kana? Rĩu ndandũmagĩra mbeca. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tũkĩaria nake ona gũtirĩ handũ ndagwetaga mbeca tondũ ndiendaga kũmuonia ndĩna interest ya mbeca. Ndendaga kũmuonia nani no hote kwĩrutĩra wĩra. Tũgĩkĩaria akĩnjĩra nĩ ndĩroka Kenya rĩna. Na ndoka Kenya rĩ nĩ ngũkũhikia. Niĩ ngĩmwĩra niĩ nyendaga ũhiki mũtheru tondũ niĩ ndikĩrĩ kuma ndauma cukuru ndirĩ ndonana na mũndũ. Wĩ kairĩtu? Ndĩ kairĩtu gathirange gatarĩ gathakio nĩ mũndũ? Gatarĩ gathakio nĩ mũndũ. Atĩ kĩ? Niĩ jamaa rĩ agĩkiuga nĩ sawa Monica reke ngĩkwĩre mwanake ũcio auma nja wa bũrũri aingĩra Kenya. Nĩokire? Nĩokire.
ndirikanaga oka rĩa mbere ũguo harĩ harĩa twacemanirie nake Nyĩrĩ. Abotige mbere ya ũkĩte. Hĩndĩ ĩno mũraria mtandao-inĩ rĩ, nĩarakwĩra ũmũtũmĩre mbica. Mbica rĩu ciakwa njĩkĩrĩte ũguo akona mũirĩtu mũthaka. No ndegũgwĩtia ici ingĩ. Aca ndaumire anjĩtĩtie mbica nginya cia njaga kana nudes. Ngĩmũtũmĩra icio. Agĩkiuma Dubai kũrĩa aikaraga sorry, agĩũka. Oka rĩ, nĩoka rĩu mũcemanie rĩa mbere. Tũcemanie rĩa mbere. Tũgĩcemania nake mũkawa-inĩ ũmwe handũ. Tũgĩthiĩ tũgĩcemania tũkĩaria akĩona mũirĩtu ũyũ rĩu nĩwe. Ĩno ti mbica fake, ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa. Mwacemanĩria o gũkũ Nyĩrĩ kana mwacemanĩria kũ? Tũgũcemanĩrio rĩ o Caka. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩgĩcemania mũkawa-inĩ. Mũgĩikara thĩ mũkĩnyua soda. Tũgĩikara thĩ tũgĩkĩnyua na tũkĩrĩa. Barabara hau endagio thubu, hau Caka endagio thubu. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩrĩa na tũkĩnyua ngĩinũka. Niĩ mwanake tondũ nĩndendete ũhiki mũno. Ndagũkũhoya indo? Ndaumire ahoete indo na ndaumire anjũrĩtie. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩndendete ũhiki. Koguo ambire kuoya weakness ĩyo, akiuga nĩyo agũtũmĩra win mũno. No mareke ngĩkwĩre Monica, mwanake ũyũ nĩwaigua kũdate nake nĩ mĩeri igana, mĩeri hakuhĩ na online. Nĩacoka oka. Oka rĩ mweri wa gatano rĩ, ta mweri wa gatano-inĩ ũguo rĩ, tũtiakĩndĩti mĩeri 5. Ihenya rĩrĩa ndateng'eririo narĩo Monica hau wĩke ũhiki, njĩke ũhiki, nĩarenda gũka kũracia na nĩarenda ũhiki the same month. Ti mũtumia akĩona mwega. Ĩni. Niĩ ndagĩthiaga kanitha, ona rĩu no nginya thame kanitha. Koguo mũtaratara ũyũ wa kanitha rĩ wa Catholic. O kwao nĩ a Catholic. Koguo rĩu niĩ nyumĩte nderetwo Pentecostal, no nginya thiĩ Catholic. Na Catholic no nginya ũgĩirĩra, no nginya ũthiĩ kĩrathi. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩra baba rĩu rĩ, niĩ ndĩna mũndũ. Akĩnjũria nĩma wĩna mũndũ? Na arenda gũtũreka ũhiki. Wĩna mũndũ? Na tũreka ũhiki. Mũmenyanĩire kũ? Nĩma twamenyana thimũ-inĩ. Baba kĩũria kĩa mbere, thimũ-inĩ? Aca. We? Baba wanyu nĩaigua rũgano rũu rũtiroka. Mwanake gũcemania nake rĩa kerĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo na nĩauma rĩu tũrĩ dating. Agĩthiĩ akĩnjũria kĩũria kĩa mbere, ũrenda twĩke ũhiki ũke gwakwa ũrĩage mĩrĩo? Na tũtihikanĩtie. No niĩ rĩu ndiramenya ũrĩa aroria, no ndĩrona kaũndũ kau karĩ kaũndũ kanini. Arakĩũria ũrĩage mĩrĩo na akiumĩte nja ya bũrũri. Karĩ kaũndũ kanini. Niĩ ngĩthiĩ ngĩshare na my sister ũyũ mũkũrũ. Na hau nĩho twambĩrĩirie case itũ ya mbere. Ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra ng'ania rĩ, anjũria kĩũria atĩ kana ndĩrenda hike thiĩ ndĩage mĩrĩo. My sister akĩũria na kaĩ mũndũ ũyũ? Ndaroneka. Ndaratheria. Niĩ ngĩmwĩra mani rĩ, niĩ na nĩguo nyendire ũhiki rĩ, na nĩguo nyendete ũhiki mũtheru rĩ, arabu akiuga rĩu rĩ, ngoro rĩ ĩrĩage kĩrĩa ekwenda na niĩ no ngwĩre ũguo ũmenye. Na niĩ nginya tũgĩthiĩ rĩu twambĩrĩria kũdate nake rĩ, ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gwa aciari arĩa thiaga kĩgongona gĩa kĩroho. Ndathiĩ gũkora bishop ũrĩa ndakorire wakwa akĩnjĩra atĩrĩ, ũndehere mwanake ũcio ũrĩ na. Tũgĩthiĩ nake. Amwona akĩaria akĩmũria ciũria. Akĩmũria mũirĩtu rĩ, ũrenda kũhikia mũirĩtu ũmũige arĩ mũtumia waku kana? Agĩkĩũria ciũria agĩcokia. Niĩ rĩ tũkĩrwo tũinũke. The following day rĩ ngĩtwo kanitha-inĩ. Nĩ bishop waku? Akĩngiria. Agĩkwĩra ca? Amba ũhoere ũndũ ũyũ. Agĩkĩona aca.
anga matiranjĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Matiranjĩra ũrĩa ndĩrenda kũigua. Ĩno kanda ndamĩrekia rĩ, atĩa nĩ kuona mũndũ. na we ndĩrenda kũrekia? Na ndirenda kũrekia. Ngoro-inĩ ũramĩigua atĩa? Ngoro-inĩ ndĩraigua nĩ ndĩmwendire. Rĩu nĩ nyendire mũndũ ũyũ piũ, ona gũtirĩ ũndũ ndĩrenda. Rĩu nĩ ũmũheire indo? Tũtirĩ tũraheana. Bado. Ala. Bado. Ndaretia. We mwanake rĩ, nĩ wamenya kwao? Niĩ rĩu ndimenyete kwao na ndirĩ ndathiĩ. Ũrĩmenya kwao rĩ? Rĩu ndĩrĩmenya kwao akĩnjĩra tũthiĩ tũcere na mũirĩtu. Rĩu ndona niĩ nĩ ndamba gũikio nja nĩ kanitha. Niĩ nĩ ndaikio nja nĩ kanitha ĩrĩa thiaga. Koguo ndaikĩrio kanitha yao ya mwanake. Itũ nĩ kanitha itũ. Kanitha rĩu itũ. Nĩ kanitha itũ ĩyo. Rĩu naniĩ tondũ harĩa mũciĩ mami mũkũrũ agĩthiaga Catholic rĩ, niĩ mũirĩtu mwega ngĩgĩtuĩka wa kũbuataga mami mũkũrũ, ngĩgĩthiĩ mami ngĩmatiga ngĩkĩbuataga mami mũkũrũ tũgĩthiĩ nake kwa mũbĩa. Ũmenye kanitha ya mũthuri. Nĩ ndĩmĩmenye tene itanakĩhika. Na twakĩhika makĩrehe indo. Nĩ moka rũracio? Nĩ moka rũracio. No reki ngwĩre Monica, rũracio rĩu nĩho twathigithana wega. Tondũ mwanake rĩ, kwao nĩ kũ? Nĩ watwĩra nĩ wamenya mũciĩ, nĩ mwathi na mũirĩtu mũrataguo. Kwao ahikĩte taũni ya hao yarĩ haraihu na haitũ. Nĩ handũ ha 20 bob. We watwĩra kwanyu nĩ Tetũ? Kangaita. Hetagwo Kangaita. Na mwanake ũyũ rĩ, rĩu arĩ shopping center ĩtagwo Mũthinga. Rĩu haha mararehe indo rĩ, nyina ndagũgĩũka mũciĩ na mũtumia ũmwe wa itũũra gũgĩkora mami nĩguo makĩandĩke kĩrĩa makabanga hĩndĩ ya ũthoni. Niĩ ndauma wĩra rĩ, tondũ ndakiumire wĩra tene nĩguo ngĩkĩ-receive mother in law na mũtumia nĩguo makĩone mũirĩtu wao. Mami ngĩingĩra nyũmba. Marĩkia tondũ ndakorire marĩkĩtie budget ya irio rĩ, mami akĩnjĩra nĩ mathiĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu mother in law atĩaugaga atĩ gwekĩrwo kĩndũ gĩkĩ ongerera, araumire mũrĩ ĩmwe na mbia ongerera. Okorwo nĩ thaburia ĩmwe ya mũcere ongerera. Gũgĩgĩkira ũguo budget ya irio ĩgĩkĩũka. Ĩgĩũka ngiri 38. Nĩ ndirikanaga yokire ngiri 38 na magana igũrũ. Mũthenya wa ũthoni rĩ, Monica rĩ, atũmire ngiri 8. Mwanake na makĩhoria thimũ. Na irio nĩ cia ngiri 38. Na watũmĩrwo 8. Thatĩ ũrute kũ? Mwĩbange. Rĩu rĩ mami rĩ akĩhũrĩra nyina thimũ. Akĩmũria kaĩ iruga wagĩthiĩ atĩa, tondũ ndĩrona haha nĩ mwatũma kĩna na kirires na ũrĩa twatarĩte. Mwanake wakwa tiwe ũgũka kũmũruta thĩna-inĩ. Nĩguo nyina ekuga? Nĩguo nyina acokirie. Mwanake wakwa rĩ, okorwo mecirĩtie mwanake wakwa nĩwe ũkũmũruta thĩna-inĩ rĩ, nĩguo era mamu wanyu? Na ndukanje ũthoni ũcio. Na niĩ rĩu rĩ, ithuĩ niĩ hanire ta nguirwo hakiri nĩ mwanake ũrĩa na Monica ndirenda kũmũtigithia. Ona ndirenda ona ndirenda. Rĩu nĩ wĩke atĩa? Rĩu nĩ baba rĩu magĩethe indo. Ngiri ici kĩthate. Rĩu manyihanyihie budget. Niĩ to rĩu ngĩandĩkwo nĩ ndahingũrĩte macako bengi, ndambirie rĩu kwĩrĩra ndĩ o mũirĩtu mũnini. Nĩ ũgũgĩtĩkĩra thoni yũke na nĩ gwaku, nĩ igongona rĩaku. Ngĩkĩra papa rĩu rĩ, nĩ nguongerera tũkĩgũre kĩrĩa gũtarĩ. Ũthoni ũgũgĩũka. Tũgĩgĩka ũthoni na makĩinũka. Nĩ matiga kĩndũ? No ndunongerera cia ũthoni? Aca, ndunongerera cia irio. Rĩu magĩthiĩ. Gwatuĩka ũhiki rĩ, ũhiki no heirwo December, mweri 9. Mweri 9 December. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka wa 2017. 2017. Rĩu between gũka rĩ, kuma kũrĩa umaga rĩ, nginya rĩu gũkinya nĩ ũkaheo ũhiki mweri 9 December rĩ, mũikarĩte kĩhinda kĩigana atĩa? Mĩeri 6. 6. Na kĩrĩra no ũrauga? No ndĩrauga, kwanza ndĩrathiĩ kĩroko.
nĩ wĩhia wakwa ngathiĩ ngaumbũrĩra mũbĩa. Ndũgatuĩke atĩ ti thuoru tũreki tũtirĩ oru nĩ mũndũ waku arĩ mũru. Ngathiĩ umbũri. Ndũkamene kanitha witũ. Ngathiĩ umbũri. Niĩ tũgĩkĩheo ũhiki magĩteng'eria maũndũ. Ndaheo ũhiki rĩ, gauni nĩ akwenda kũgũra. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, akĩnjĩra gauni rĩ, thiĩ warie na steering committee ya kwanyu nĩwe gakũgũrĩra gauni. Niĩ ngĩgĩthiĩ rĩu rĩ, ngĩra papa rĩu mami rĩ, rĩu steering committee ĩno rĩ, no ĩtĩkĩre kũngũrĩra gauni? Ũndũ ũrĩa warĩ mwega, chairman wa steering committee ĩyo rĩ, akĩoya ũndũ ũrĩa na akĩrĩici harĩa. Wa mbere kũrĩ handũ mwanake ũyũ rĩrĩa arathiĩ ngarama, nĩ ndamba ndamwehereria cost ya gauni. Gauni ĩgĩtuĩka nĩ kũgũrwo nĩ steering committee ya gwitũ. Na rĩu mũthenya ũgĩkinya wa ũhiki. Haya, na tondũ ũhiki to gauni rĩ, kwĩna irio, kwĩna keki, kwĩna decoration. Ona nĩ tũkĩeherie decoration tondũ nĩ harĩa tetu. Reki ngwĩre, decoration rĩ, ekĩte na madam ũmwe itakũgweta, arĩhĩtio 70,000. Decoration. Yokanie nginya na keki. Akiuga aca, ĩno nĩ nene mũno decoration. Ngetha ribbons, my sister ũrĩa mũkũrũ athondeke gwitũ, igongona venue rĩthiĩ mũciĩ, nĩ tũrĩ kĩharo kĩnene kwao mũciĩ. Kiuga decoration eheria, icio nĩ mbia nyingĩ, nĩngetha ribbons cia igana 70k. My sister nĩ akadecoratera na ciana cia itũra. Na no wega. Igongona rĩrĩ nĩ sacrament. Ũhiki thĩ mũtirathi kanitha-inĩ thĩ. Igongona rĩu tweka. Atĩrĩrĩ, ũhiki wanyu rĩ, however simple, wahũthĩrire ta mbeca cigana? Wahũthĩrire ũrĩ 350,000. We nĩ warutire mbeca ũhiki-inĩ ũcio? Ngai, ndarutire iria ciothe ndacĩbĩte kuma rĩrĩa ndandĩkirwo. Mbeca cigana? 200,000. Koguo nĩwe wehikagia? Ĩni, nĩguo ndĩmũ-boost one mũirĩtu wĩkĩo. Nake akĩruta ici ingĩ? Na ngamũrehera nginya karisiti ka sacco ĩrĩa ndarĩ. Da withdraw mbeca rĩ, ũkamũrehera karisiti nĩgetha etĩkie waruta 50. Ndaruta 50 na nĩcio ndakũne. Na karisiti nĩ gaka? Haya, nĩ mwagĩka ũhiki. Mũthenya wa ũhiki warĩ mwega? Niĩ mũthenya wa ũhiki rĩ, niĩ ndioyũ, ndambire kũnyitwo rĩu ũrĩa wonaga nĩ wekĩra gauni nĩ wakiuma kwanyu nyũmba. Ũndũ ũcio ndũrĩ wawona kwanyu, nĩwe wa mbere. Rĩu harĩa nĩ watiga mũciari waku nĩ wathiĩ kũngĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩandĩririe. Nĩ kuona nĩ ndatiga mami na baba na andũ aitũ. Na mũndũ ũyũ rĩ, tũtioyaine wega. Ndacoka thiĩ nyambie kũ. Ũhiki rĩu nĩ twakĩrĩkia. Ndũrĩ na drama, wathiĩ o wega? Ũhiki ũgĩgĩthiĩ wega. Honeymoon ingĩkĩrwo nĩ ũndũ wa expenses cia ũhiki rĩ, honeymoon tũgwĩkĩrwo nyũmba. Na nĩ ũrakĩona ndikairĩtu gatarĩ karahutio. Nĩ ũgũtwĩrĩte harĩa mbaca ndĩrĩrahingũrwo. Ndĩrĩrahingũrwo. Koguo rĩu ici cia ageni ikĩhingũranĩrio, mbaca ngũhingũranĩrio hamwe nacio. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mbaca kũhingũra rĩ, ũtukũ ũcio gũtirĩ andũ mathiĩ mũrĩ o nyũmba? Tũrĩ o nyũmba nginya honeymoon tũtiathire. Mũraikara, watwĩra mwanake aikaraga mũthinga. Mũraikara taũni nyũmba ya gwĩkomborera, ĩka mũraikara nja ya mũciari, ka mũraikara mwathi gũikaraga kũ? Nja ya mũciari. So ena kiubu gĩake? Ena nyũmba yake, nĩ akoretwo aka nyũmba akiuma na kũrĩa. Nyũmba ĩigana atĩa? Nyũmba ya rumu 3. Nĩ rĩu nĩkuo ndathiĩ. Rĩu ĩyo nĩyo honeymoon yakwa. Hwaĩ-inĩ nĩho watwarwo? Yes. Na nyina eharĩa? Na nyina rĩu eharĩa. Rĩu handũ hau harĩ haritũ. Tondũ?
Ũtarĩ wonana na mũndũrũme rĩ. Handũ hau harĩ haritũ. Tondũ gũgũthiĩ atĩa? Wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ũkĩhika ma? 21. Rĩu nĩ hĩndĩ ndakinya 22 wega. Tondũ ndagĩkinyagia October. Dithemba 9. Niĩ reki ngwĩre. Mwana wene rĩ. Mbahaca rĩu nĩ yatumũrwo. Rĩu hau nĩho rĩu. Mbahaca yatumũrwo rĩu hau nĩho ndaigua Ngai Mwathani. Ũguo noguo nderiragĩria. Ũhoro ũcio ndũnagũkenia? Ngiuga to nĩ kĩhiko rĩ. Ithuĩ tũgĩgĩikara. Na ũndũ ũcio rĩu nĩwagĩthira. Tũgĩgĩikarania. Nĩweheana ũhiki. Nĩndeheana ũtukũ wa ũhiki. Na noguo kwagĩrĩire. Nĩndeheana. Twagĩikara. Kũrĩ mweri 27 January. Weka ũhiki mweri 9 December. Yes. Which year? 2017 December. Rĩu twĩ January 2018. 2018. January 27, 2018. Nĩcio ndacoka mũciĩ. That is less than 3 weeks. Nĩcio ndacoka mũciĩ. Rĩu ũmenye mũndũ ũrĩa ndonaga rĩ, mĩario ĩrĩa aragia rĩ, kana ũgoka kũrĩa mĩrĩo rĩ, rĩu nĩyo ĩno rĩu ndĩramĩona. Tondũ nĩkĩ mũrania na wiki ithatũ? Rĩu nĩtwambia kũrania. Na mũrĩ o honeymoon. Kĩnjũria rĩu to nĩwagĩũka rĩ. Ũka ũra expect kũrĩaga o kĩũria kĩrĩa. Nĩngĩmwĩra Ngai. Niĩ ngĩũka kũhika rĩ, nĩwamenya ndarĩ wĩra. Na nĩ okorwo ndũkũigua ũru rĩ, nĩngũthiĩ wĩra ninũkage. Akĩrega. Akĩnjĩra rĩu rĩ, tũkwamba kũheana ihinda. Ĩni ngĩgĩcoka mũciĩ. Nĩwe akwĩra ũthiĩ? Wambe ũthiĩ? Wambe ũcoke kwanyu? Eke atĩa? Ambe rĩu ambe agĩe na ihinda. Ndacoka gwitũ rĩ, ngĩgĩcoka ngĩgĩkora baba na mami. Ngĩkĩmera rĩu rĩ. Nona rĩu ndĩna thoni nyingĩ. Tondũ rĩu aciari aya maranyona. Rĩu ũyũ kana mũndũ wothe community arona rĩu ũyũ rĩu nona gĩbica kĩu. Arekire ũhiki wiki ithatũ hĩtũku. Nĩ ũcio ndacoka gwitũ mũciĩ ndakora mami na baba ndamatarĩria. Niĩ nderwo njoke ambe he ihinda ndaugaga ũhiki rĩ, ũkoragwo ũrĩ serious ũũ. Rĩu o ũguo nyinũkĩte rĩ, agĩtũma brother in law. Akĩmwĩra nĩndĩrenda gũcaria divorce. Na nona nĩ wiki ithatũ. Ithuĩ tũtirĩ twaigua divorce. Mami akĩnjĩra rĩu rĩ, aca wĩharĩrie ikũrũka. Monica ndaikũrũkire kĩroko gĩkĩ kĩngĩ gwake. Thaa 11. Ũcoke gwake? Njoke gwake. Tondũ nĩauga nĩarenda gũcaria divorce. Ngĩcoka gwake. Niĩ rĩu tũgĩgĩikarania. Njĩra rĩu rĩ, rĩu tũkwenda tũmenye ũrĩa tũgũikarania. Tũgĩgĩikarania, na tũgĩgĩikarania. Twaikarania rĩ, ngĩgĩa nda. Ndagĩa nda rĩ, rĩu mwanake ndagũkĩandĩkwo nĩ kambuni fulani. Nĩguo ndagaikarage nyũmba. Ngĩgĩkĩgĩa nda. O ũguo athiĩte rĩ, njute cia mũtumia nĩwamenya ũgokĩra, ũkahũra nguo, ũgeka ũguo na tondũ ndũrĩ na mwana rĩ, ũgeka mawĩra maku ũgacoka nyũmba. Rĩu ũgeterere nĩguo Ngai ahingũre mũrango, either akũhe wĩra kana akũigĩre. Ũguo rĩu njikarĩte nyũmba kũhũra nginya nguo rĩ. Ũguo rĩu nĩguo matha-inĩ okire. Mwĩ njemwe? Akĩnjĩra rĩu rĩ, wĩra waku no gũtheria gũkũ no kũhũra nguo. Hau nĩho ndahingĩirwo maĩ. Na nona ndĩna nda. Ũtahage maĩ ku? Akĩnjĩra ndahage maĩ harĩ rũĩ rũrĩ hau kĩanda, ũtahage maĩ kana ũgĩrage gwa cũcũ. Ndũgũtaha gwake? Ndigũtaha gwake. Nĩ ũraitanga? Nĩ ndĩraitanga maĩ. Niĩ ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Niĩ ngĩkua maĩ. Ngĩkua maĩ rĩu kuma gwa cũcũ wao, ndakua maĩ kuma gwa cũcũ wao nginya gwakwa. Mũthuri guoka nĩ ũkũmwĩra nĩ ũimirwo maĩ? Nĩngũmwĩra rĩu marĩ kĩmwe na mamu wao. Gũtirĩ ũndũ ataramenya, ona nĩwe ũtigire auga ahingĩrwo maĩ. To wĩra waku no gũtheria?
na niĩ ngĩkĩruta wĩra ũguo. Mĩkuĩre ĩno ya maĩ rĩ, nona nĩ ndĩrakua maĩ na ndĩna nda. Ũguo nguĩte maĩ mĩtũngi, ndathiĩ gũkua mũtũngi wa 5 rĩ, ndathiĩ bafu rĩ, ngĩthamba rĩ, ngĩ notice hena ũndũ. Ngĩrigwo nĩkĩ? Ngĩ notice hena ũndũ. Ngaikara ngĩũria nyina, Metha, harĩ ũndũ ndĩrona na ndĩ mũritũ ndirona nĩ karĩ kĩ? Na kĩnjũria atĩ ũkona wĩthambe ũthiĩ thibitarĩ. Niĩ ngĩgĩtwara thibitarĩ. Gũkinya thibitarĩ kwĩrwo nĩ nda ĩrauma. Ngĩũrio ka ũraruta wĩra mũno, ngĩmera nĩ ngũrutĩte wĩra ũguo ngwĩciria nĩkĩo nda yauma, nda yakwa ĩgĩthirĩra hau ya mwana wa mbere. Ndathiĩ thibitarĩ ũcio rĩu niĩ ndainũka. Rĩu ndiagĩthambio. No menya process ĩno no nene tondũ ndiaumĩte ngereire kĩũndũ ta gĩkĩ rĩngĩ. Na nĩwe wetwara? Na nĩ ndetwara. Nginya ũgĩthambio ũrĩ o wika? Ndĩ o wika. Magũcoka rĩu moke kĩroko. Ũcio rĩu niĩ ndainũka. Rĩu ndainũka kwa mũthuri rĩu ndacoka gwake. Ndahiũhĩrio hau nĩ nyina, ndahiũhĩrio acoka rĩu athiĩ. Tũikaikarĩte ningĩ rĩ, January, February, March, April, ũcio niĩ. Weka atĩa? Mwanake nĩ wanjĩra tũheane ihinda, ũcio niĩ ndoya mbĩgĩga ndainũka. Nĩ wawaingatwo? Nĩ ndawaingatwo. Rĩu agĩthiĩ wĩra wake ũrĩa athiaga thaa 9 rĩ, gwĩ kambuni ĩyo rĩ, akĩamba kũnjĩra with the terms and conditions. Mathaa marĩa arĩũkagĩra gũthiĩ wĩra nĩmo ndiũkagĩra nĩguo ngamũharĩria. Thaa 9 cia ũtukũ? Thaa 9 cia ũtukũ. Na tondũ nĩ ũrakĩenda kĩhiko gwĩka atĩa? Nĩ ũgũkĩra. Ũgũkĩra ndagagũtige toro. Niĩ ngokĩra ngamũharĩria. Rĩu athiĩ wĩra rĩ, ngacoka toro hanini, na niĩ rĩu ngathiĩ ngatuĩra. Ona ndĩ mũhiki mũnini, ngathiĩ ngatuĩra. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na kĩhiko. Akĩwangĩra na nyina. Hĩndĩ ĩno wĩrirwo ũcoke kwanyu? Nĩ wawagĩrwo? Nĩ awangĩra, nĩ ndacoka rĩngĩ. Rĩu egũka kuga ũrathiĩte nĩkĩ? Tũrahĩtanĩtie hanini, nĩ ndawamũgĩra na ndigacokera, niĩ ndawacoka. Ningĩ ndawacoka ndaikara. Ndigũkĩgĩa rĩu ndĩngĩ. Baba wanyu ndarakwĩra na kaĩ ũhoro ũyũ no twaragia Sarah? Baba no aranjĩra, kaĩ mwanake ũyũ? Ndirona. Ũkaigua baba auga, ũngĩkona hĩndĩ ciothe mũndũrũme agĩikarĩte ũguo. No niĩ rĩu ndirona. Mwanake ũrĩa rĩu niĩ nĩ ndĩmwendire biũ. Ũngĩkona ciothe mũndũrũme ũrarĩa ainamĩtie kĩongo. Ũcio ti mũndũ. Niĩ nĩ ngũkĩona tarĩ ũndũ. Nĩtwaikara ndagĩa kana rĩu. Ndagĩa kana gakwa ga kahĩĩ. Ngĩgĩa kana gakwa ga kahĩĩ nona ndakoretwo ndauma mũciĩ. My sister rĩ, akĩnjoya. Ndaingatwo rĩu baba ndathiĩ gũikaikara mũciĩ ngĩthiĩ kwa my sister. Rĩu niĩ nda ĩno ĩigana ũguo. Wĩna ũingatĩtwo wĩna nda rĩu? Rĩu ona nĩ tũrigirwo nĩ rĩa kaigana, nĩ ũthire mũno. Rĩrĩ nĩ hakuhĩ rĩa 10. Kuma mwahikania? Ndĩna nda. Niĩ ngiumĩrĩra my sister. Akĩnjũria ng'ania, nĩ ũhana mũturukana. Nĩ ũrĩa ndarĩ mũthũku. Monica ndũngĩanyuĩrĩire maĩ handũ ndarĩ. Nĩ ũrĩa ndarĩ mũthũku. Rĩu ndĩno ya kana gaka, rĩu gaka ga kerĩ. Nĩ ũrĩa ndarĩ mũthũku. My sister akĩnjũria, Ngai nĩ ũhana mũturukana. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ gĩthũku. Niĩ ngĩthiĩ mũciĩ harĩ baba na mami. Nĩũkĩũĩ mwana oragĩra harĩ mũciari wake. Rĩu mandura. Baba angũrĩra thubu. Angũrĩra kĩ? Anjĩra rĩu thiĩ kũrĩ my sister. Gũikaraga karatina. Rĩu ndaikara. Ũrĩa nake rĩu andungata. Andungata. Haiya. Mũthuri guo ndokaga gũgwetha? Ndokaga kũnyona. Rĩu ndambĩrĩria gũcokia mwĩrĩ wakwa, shape yakwa, kĩgĩakwa. Na nona ndĩ mũritũ. Akĩhũrĩra thimũ ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo rĩu kũrĩa rĩ, baba wao nĩ mahĩtania na nyina. Baba wao nĩ auma Nairobi, nĩoka nĩ mahĩtania na nyina. Mamu wao rĩ, nĩ aruma ithe kĩhĩĩ. Nĩwona? Atĩ? Gũkĩgĩa mbara yarĩ nene. Nona niĩ ndĩ o haraihu. Mwanake ũyũ rĩ, akĩhũra thimũ nĩtũcemanie hana. Nona
cio mathera njikarĩte wega mũno ndaigua nĩ tũgũcemania rĩ ũgwĩka atĩa ũgĩũkĩra ũgĩthiĩ ngĩharĩria wega mũno ngĩthiĩ ngĩthondekwo njuĩrĩ ngiumĩra my sister nĩwe mũhei tigiti akĩhe tigiti ngĩthiĩ kũrĩ kanda akĩndwara rĩ wendo tũtigane na wendo tondũ nona reri-inĩ ya Karatina akĩndwara hau harĩ na nyeki tũgĩikara hau kĩnjĩra rĩu rĩ mami nĩwe ũtũire thũkagia gĩikaro gĩakwa na rĩu nĩ arahũrirwo nĩ baba na nĩ athiĩ na ndĩrenda ũcoke na tondũ nĩ athiĩ rĩ rĩu nĩ gũkũgĩa thayũ na ngiuma kũrĩa my sister nĩ aranjĩra ũmenyerere ndũgathiĩ atakũgĩrĩte mũciĩ so mwambe mwarĩrĩrie maũndũ marĩa mũhĩtanĩirie ũmenyerere ndũgathiĩ atakũgĩrĩte mũciĩ he Monica icio ithuĩ niĩ gwake ndũnagĩrwo ndirĩ burana ya mũndũ ndĩrakuona nduthi mũcoke mũciĩ njoke mũciĩ na nona ndahĩtũka haitũ ndarenga kwao ndathiĩ na kwao na ndirĩ burana na ndĩ mũritũ na nĩ ndakuona nduthi rĩu hau njikarĩte mĩeri 5 ũcio ndathiĩ niĩ rĩ twaikara gwĩ thayũ rĩu nĩ kwagĩa thayũ hanini no rĩu ti atĩ nĩ thayũ ũcio arenda ndĩhingũrĩre kwao ngĩre mwana kũrĩa nĩguo ndue mwana ithe tondũ nĩ arona gũkũ ndagĩra mwana gwitũ rĩ ndigacoka na ngũtua mwana kũrĩa mũciĩ niĩ ndathiĩ guo ndagĩa rĩu mwana ndagĩa mwana kũhiũhia nĩ akũhiũhĩria na ndĩka mũndũ ahiũhĩria nake rĩu nyina nĩ aingatirwo nĩ ithe nĩ athiĩ ahiũhĩria wega ahiũhĩria wiki 3 wiki ya 4 rĩ tũgũkiuma nyũmba na mwana wakwa Monica kĩthiĩ kiriniki ya kuma gwitũ rĩ nĩ ta kuma taũni nginya handũ ta Karatina ndangĩenda tũikarĩre nduthi yake akwenda athiĩ na mwana magũrũ ati nena nduthi koguo ndaumaga kũrĩa ngokĩra tene ngatiga ndatuĩra no ũratuĩra ona wĩ mũciĩre ngai ngathiĩ ngatwara mwana kiriniki na kuma harĩa ndĩrathiĩ nĩ mbeca nĩ ciringi 50 ndangĩkũhe 50 ndangĩhe nĩ gũthiĩ magũrũ na mwana mũgongo ũgĩkinya kũrĩa thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ igũkũnegenia atĩa rĩrĩa mwana ahĩire nĩ mathugumo tũgĩkĩrĩra ũguo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩikara niĩ rĩ ngomagĩrĩria nĩ akũgũra irio no ciringi ndũkona na hĩndĩ ĩyo rĩu agũthiĩ ingĩre nduka kũrehere irio agoka akũrehera nona maguta marĩa marĩ ma tene metagwo kibo solid agathiĩ akagũra agoka kũigĩra akwĩra maguta maya mathimagwo na gĩciko nginya makinyithie mĩeri 2 haya akĩambĩrĩria wĩra wa thoko agathiĩ akagĩra indo agoka agathiĩ thoko ambĩrĩria wĩra wa thoko athiĩ thoko agathiaga Saturday niĩ ndĩragĩtigwo mũciĩ rĩu agĩthiĩ thoko rĩu niĩ ndĩ wa ng'ombe rĩu nĩ njĩtĩkĩrire rĩu na wendia iria na ndendia iria ngakuaga kana gakwa tũgateng'era tũkendia iria ngacoka mũciĩ ngeka ngathambĩria ng'ombe mawĩra ta macio auma thoko rĩ ndigũgĩũkĩra okorwo nĩ agũkacĩrĩirwo ngathiĩ ngamũiyũrĩra ngamwĩkĩrĩra maĩ ma gwĩthamba mwanake agathiĩ toro alafu rĩu hau nĩho twambĩrĩirie mwana wakwa rĩu arĩ na mwaka rĩ akĩambia rĩu kuona budget ĩrĩa nĩ yaneneha thĩinĩ wa nyũmba budget yaneneha ĩkĩ atĩa na akĩnjĩra mwana rĩ ndohagwo diaper ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ona nĩ ndebangĩte nĩ ndagũrĩte nguo cia kũigana ndĩna napi cia kũigana anona nyambire kwĩrwo gũtirĩ kũ misuse maĩ
ngĩmwĩra nĩ Noroha mwana nabe. nĩ ndĩroha mwana nabe. 2018. Yes. 2018. Yes. Wagĩire mwana 2018 niona na pampa ndoka kũrerera ngũrĩrĩrwo nĩ mami na baba na my sister. Ehe. Rĩu mwaka ũmwe rĩu ngĩinũka mũciĩ. Mwana wakwa ena mwaka. Ũkĩwaingatwo. Ngĩwaingatwo Monica. Mwanake ũyũ mami akĩnjĩra ndaingatirwo nginya ũrĩrĩ. Na hĩndĩ no rĩu aranyingata rĩ ombĩte mwarimũ na nyina. Na rĩu ayombĩte rĩ nĩo magũka kũnjirithia gwakwa nyũmba na makanjĩra aboheng'ania ihinda. Abotige nĩ ũrahĩngĩca. Nĩ ũrathiĩ ihenya mũno Sara. Nĩ ũradwara kĩ-Gen-Z na niĩ ndirĩ Gen-Z. Wamba waingatwo rĩrĩ. Ndamba ndaingatwo rĩrĩ. Ũkomage kũ? Rumu ĩyo ĩngĩ ya ageni. Ũkũmenya atĩa nĩ ombanire? Niĩ rĩu atĩ ngũmenya atĩa Monica? Ndareheirwo hau. Ũkĩreherwo Ombĩte nyina na ombĩte mwarĩ na nyina. Hau? Hai. Atĩa? Andũ a itũũra? Andũ a itũũra, ti itũũra neighbor. Iria rĩakamwo nĩ kwang'ania. Rĩgatwarwo? Rĩakamwo nĩ kwang'ania. Niĩ ngiuga ũndũ ũyũ tondũ ndirĩ ndaũnyita rĩ nĩ niĩ ngenyitĩra. We mbere ndaya wĩciragĩria ũ? Ndeciragĩria mũndũ ũrĩa ndeciragĩria rĩ ndieciragĩria tondũ ndeciragĩria kana mũndũ ũyũ andecaga ũguo ĩ nĩ gũkorwo arĩ bũrũri ũrĩa wanjarĩ na mũirĩtu ĩ ngĩũka ngĩrũga mũirĩtu ũyũ ngĩingĩra chance ĩrĩa yarĩ yake. Haya rĩu nĩgetha ũmenye ombĩte mũtumia na mwarĩ rĩ. You know that is a very serious allegation. Mũtumia na mwarĩ rĩu ngũcemania na mwarĩ. Mwarĩ twacemania nake rĩ agaikia mĩario. No ndiramenya nĩ arani direct. Nona? Hĩndĩ ciothe rĩ athiĩ wĩra ũyũ arĩ rĩ kana ũtukũ no nginya marĩonana na mwarĩ. Na ngĩkĩenda kũmũria ng'ania rĩ no. Nĩ ekuma athiĩ akamũrore. Ĩni ng'ania no. Na nĩ mwanake warĩ na kwĩgũtha gĩthũri. Akĩnjĩra ng'ania rĩ ndĩrenda ũke haha ũmamenye wega. Hwainĩ ũcio akĩmarehe na nyina. Mũirĩtu na nyina. Mũirĩtu na nyina na rĩu nĩ etete mũthuri. Rĩu ũrĩa wokĩte gwitũ ũrĩa wamũtirĩte. Agwĩta kwĩra atĩa? Rĩu mũthuri ũcio rĩu nĩwe woka nĩguo acobu issue ĩno. Nona? Haiya twacobu issue rĩ nyina na mwarĩ maugire nyambe nyume. Ngĩheo kĩraro na mwana wa kana gakwa karĩ ka mwaka. Nĩ mũtumia ũrĩ hau na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ ndarekire nyinũke ũtukũ. Tondũ nĩ waingatwo? Tondũ ndaingatwo ũyũ makiuga. Mũirĩtu na nyina makiuga. Nĩ mauga wĩingatwo? Mauga nyambe aboheng'ania ihinda. Ngai. Rĩu mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩwe gũkua kana gakwa. Ndirĩ na kũrĩa gwake gũtirĩ mwana. Ciana nĩ nene nĩ ciahikanirie na ikĩhika. Koguo ngũthiĩ gũkoma na mwana wakwa arĩ o mũhehu. Atĩ? Yes. Ũrĩcoka kũmenya atĩa rĩu to mwarĩ makoragwo nake ona nyina? Ngai arehire kĩũndũ. Atĩa? Rĩu gũkũ ndarara rĩ twakoretwo tuoka cai wa mwana. Cai wa mwana ũkĩrĩ ici mbeca ciarĩ njega 50. Mwana wao? Wakwa rĩu gaka. Ndareherwo cai nĩ mami na wa mwana. Cai wakinya 50. Rĩu koguo rĩu ũyũ ena rugarĩ. Mbeca cianeo? Citikĩrĩ na mwanake. Ena rugarĩ tondũ rĩu ena mbeca. Rĩu gũkũ nakuo ndathiĩ kũrara na kana gakwa rĩ. Rĩu mũtumia nĩ areta mami nĩguo athikĩrĩrie cira ũyũ. Tondũ nĩ waingatirwo ũtukũ? Nĩ nyingatirwo na nĩ thire rĩu kũrara kũrĩa. Nĩ ndathiĩ kũrara kũrĩa rĩ tũkĩaria nacio tũkĩaria nginya thaa 7 cia ũtukũ niĩ ngĩkomera. Mwana nĩ mũhehu ĩ. Mwana wakwa arĩrire ĩ. Ndũnahota kuoya nabe? Ũroya nabe thaa cigana na nĩ kũingatwo ũraingatwo ũkĩragwo ume. No ũraingatwo nĩ mwanake na mũhiki wake na nyina? Ũyũ nĩwe wauga aboheng'ania ihinda. Aroka gwathana gwaku? Gwakwa. Haijai. Arĩ mũtumia wake. Niĩ ngĩthiĩ mami agĩkorwo akinya. Rĩu kwa mũtumia ũrĩa. Na nduma? Mũthenya rĩu kĩroko. Nĩ gũkĩire rĩu. Mami akiuga tũtigũcirĩra gũkũ ĩ. Nĩ angore gwake. Rĩu niĩ ngore rĩu mami kwa ũrĩa gwakwa. Ngĩkora mami. Rĩu
Riu hindi iyo ri riu uyu tugicirithio ri ena thimu haha mwanake ni mara communicate na uria na muhiki uria maga communicate no nie ndireciria ndi twacira haya na twaiguana na ndathie ndaruga irio ihenya ranji niguo mwanake akiria ndigakihutie muthuri kiama kia Ngai ri nyina mami ni akomete thibitari fulani hau twarikia gucira ri mwanake uguo mathiete date ri my sister mathiete kuona mami ri mathiete kuona shosho my sister na mami mathiete kuona shosho ri mamu wanyu ni mucirire ni ainuka riu ni mathie thibitari kuona shosho na twacira twaiguana na twagitigwo na mwanake na ndaruga ranji na ndamuhe na anjira ndimwikirire mai ma gwithamba ndamwikirira mai ihenya haya my sister na riu uyu mukuru na mami mathiete kuona shosho ri kiama kia Ngai uria meragwo thibitari ni hinge mathaa ni ti makinyu ri mweterere murwaru thaa 10 ri magiikara wikara gate-ini ri monire mwanake uria wakwa ri muthuri na muiritu uyu turaciririra maumite mukawa riu muiritu ri akwagarara nona nduthi nona uria wikaragira nduthi akunyita riu akiuma nduthi ri no matirona aria akinyita mwanake akimwagarara niguo ume no matirona aria riu mauma mukawa rumu na matirona my sister na mami no my sister ri akinyitwo ni kiundu kiu mwiritu ni ahipiria mwanake na uma wega nduthi piu amwagararite ni mubuto kanena gasikati na mubuto ngatha mamu wanyu magwika atia na mami auma cira kiroko na meguciragira muhiki uyu na mbeca cia cai ciina u cina mwanake reki ngwire riu ri aria matirenda kunjira matikunjira na matikanjira riu mwanake oka mucii nona riu ni twacira cai no oka riu ni tweherera riu ni mauma kuria mauma macoka mucii twacoka mucii riu wega mwanake kuri undu akonania muiritu ni undu wa thoni iria ri na mwanake ri makiuga ni nguthie kuona shosho riu mathie hau kuona shosho ri muiritu augage kai uyu ahana shosho witu ng'ania riu akagutha muthuri ng'ania kai uyu ahana shosho uria witu na mami na my sister me hau na ni mekuonete scandal area haya ni tugikara riu wiki imwe hindi yo cai riu tugikara wiki iyo na cai uyu gutire mundu wa uguka gutire na uguka nginya muthuri wa ituro uria muthuri etaga muthuri ri amunyite ri gutire wokire tugikara ninge wiki igiri ingi waingatwo ukiwerwo wamuhe ihinda ndiwamuhe ihinda so we kuingatwo kwari order of the day ni angiukirire uguo igwethe kwenda gukuona riu ndaikaraga nguo ciri ready na nguo cia mwana ona mucii gutiagaga nguo in case of ni ucio ndacoka mucii riu mucii Monica ri mami akinjuria atiriri riu mami gutire handu ari njira ndeto iria muhiki uyu witagwo ng'ania ri ahana atia mwira atumagwo na ahana ona ho Ngai ni agikuririkane ndakunjira haya riu ndambiriria riu gwitikira ndetha wira kambuni imwe ya CCTV ndetha wira riu mkana gakwa ndigagire mami ndetikirika wira ndetikirika ngathie oko ni mukawa ta uyu ngoka ngeka marketing yakwa wega piu ngathie macukuru ngeka marketing ngeka piu ngameka ngetikirika na marketing ya mbere ngikiriho mbeca wega na ndeigira gatuka atuka gakwa ndaiga ri ngoma ni muthogothania ni ndauma wira ni ndoka gatuka-ini ngombore riu na haha thutha njoe kana gakwa tuikarage nako ngoma ni muthogothania
Ona itũra-inĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ makinyagia information. Ndũkoraiga kwanyu wĩ kana kwa Rĩu mwanake? ndĩraiga taũni, kuma rĩu haitũ nĩ ciringi 20 gũthiĩ nginya hau. Na kuma kwa nĩ umire kwa mũthuri kũrĩa. Rĩu ĩndĩ akiumĩte piũ. Ndaiga nduka na kana gakwa. Twaikara thutha wa nduka. Na nduka yoya. Ũcio ũngĩrĩte na hĩndĩ rĩu nĩ ndaikara mwaka ũmwe gwitũ. Tũtarĩ twacokana nake. Waumire no ũndũ wa mũhiki ũrĩa? Rĩu nĩ ndamũtigĩra. Tondũ rĩu nake my sister ũyũ mũkũrũ nĩ anjĩra akoragwo na ng'ania. Twamuonire na ng'ania. Twamuonire rĩna na twarĩ na mami tũkĩmuona. Ũcio nĩ ndathiĩ ndaiga nduka rĩu. Nona rĩu nĩ mwaka rĩu njikarĩte mĩaka 9. Mwaka ũkĩringa rĩ, ũcio woka. Rĩu ndagũka rĩ we Monica, na nyambe ngũcokie thutha hanini. Andũ ahĩngĩca, amba ũnjokie. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndaikara gwitũ mwaka mũgima anyingata rĩ, after cai rĩ, nĩ okire na gĩtanda kĩrĩa aciari marehete hĩndĩ ya ũhiki agĩkĩnyuguta gwitũ. Kwanyu mũciĩ? Gwitũ mũciĩ. Ndagũkĩenda. Mbere ya aciari aku? Mbere ya baba na mami na andũ andũ a community othe nĩ akĩnyuguta, ona gĩtũragwo hau. Akĩnyugutire bara. Ndagũkĩenda. Na rĩu ndagũtwarithia nduthi, ndakũrehe na nduthi. Agũkombora ngari ya mũndũ. Yũke anyugute gĩtanda bara. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndacoka gwitũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ njokete gwitũ rĩu. Haha nĩguo njige nduka mwaka mũgima, njikare mwaka mũgima. Ũcio ambia kũnjaria. Ngagĩciria anga mũtumia ũrĩa rĩ nowe. Ũcio wambia kũnjaria. Na nona nĩ anyugutire gĩtanda. Nĩ ngoria baba tondũ nĩ anyuguta gĩtanda gwitũ rĩ. Kũkũ ti kũragwo thoni. Baba akĩnjĩra nĩ kũragwo thoni. Agacokia gĩtanda. Aikirie bara, akĩnyugutire bara. Indo iria ciagũrĩtwo nĩ aciari, duvet, gĩtanda, mattress. Ũcoka cinyuguta bara hau hanyu? Hau haitũ andũ mamwĩroreire. Niĩ ndahũrĩrwo thimũ rĩ. Niĩ mangĩrigwo rĩ mwathani marĩ, maya nĩ magerio marĩkũ. Ndanyugutĩrwo gĩtanda. Ngĩyũmia. Rĩu ndĩrenda kuonia aciari nĩ waigua kĩũndũ. No nĩ waigua kĩũndũ thĩinĩ waku. Ũcio niĩ ndaiga rĩu nduka after rĩu nona nĩ ũthoni ũhiki nĩ wakwa tondũ nĩ ndakĩreherwo gĩtanda. Kamboni ĩno ya ndĩhani rĩ, ndaiga nduka, ndoya kana gakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ njokire nginya kanitha-inĩ rĩu wakwa. Kanitha-inĩ na ndahera. Ũyũ mwanake wanjaria. Oka nduka-inĩ. Anjaya na twathiĩ Nyĩrĩ mũkawa-inĩ kũgũrĩrwo ranji. Hĩndĩ ĩyo ndigũthiĩ na mwana. Rĩu ndĩ haha nduka-inĩ ndagũrĩrwo ranji, agĩcoka nduka-inĩ rĩu nĩguo thiĩ hingũre nduka nyende thiĩ hanini nyinũke. Aca muoka haha atumia nĩ ngũgũra baragũ njethere kĩrĩa nyahunyũ tondũ he handũ mũrĩnjĩraga ũndũ niĩ ngamba gũcamũra mũndũ. Tondũ niĩ ndingĩ expect atĩ no ũmũthikĩrĩria anyugutĩte gĩtanda. Gĩtanda Monica niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndahũthĩrĩirwo kana nĩkĩ. Ũgĩcoka mũgĩthiĩ Nyĩrĩ. The moment twagĩithanagia na mwanake ũcio ona baba angĩarũgamire nja ahingĩre kaba njũrĩre ndirica. Ũkamuone. Ngamuone. Nĩ watwarwo Nyĩrĩ mũkawa? Yes. Wagũrĩrwo kĩ chips? Ndagũrĩrwo ranji rĩu njega. Na mwana ndamũtigĩra mami. Ndagũrĩrwo ranji ndarĩa ranji. Mwaria? Twaria. Na mwakoma kũ? Niĩ rĩ, tũtigũkoma nake. Tũkĩrĩkia akĩngũrĩra ranji akĩinũka. Niĩ ngĩcoka gwakwa rĩu harĩa nduka-inĩ nĩguo ngabe mathaa maya ma hwaĩ-inĩ. Ngĩinũka ngĩra baba rĩu rĩ, ng'ania rĩ nĩ aranjaria ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu baba rĩ akiuga angĩkorwo nĩ aragũcaria rĩ na nĩ arenda kũhera rĩ, no okire na mũndũ ũrĩa wamũnyitithanirie ũhiki tondũ rĩrĩ nĩ igongona arutire rĩa kũnyuguta gĩtanda.
Ucio mũbĩa rĩu angĩra. Rĩu ndakũrehe athuri. Rĩu wagĩrwo nĩ batha. Rĩu ndagĩrwo nĩ batha. Batha nĩ ũrona batha rĩu ekĩrĩte nguo ici ciao. Niĩ ndagĩrwo nĩ batha. Ndagĩrwo nĩ batha na nyina na mũtumia ũngĩ na mamawe. No rĩu nyina gwacirwo rĩ, nĩonire mũriũ na mahĩtia. Akiuga batha rĩu akiuga niĩ ndingĩgacoka gũkũ rĩngĩ kana mũhĩtanie na mũtumia ũyũ ndakanacoke. Waigua? Gũkũ ndikanacoka gũcira macira maya. Niĩ ngĩgĩcoka. Nona ndagĩrwo na ngĩcoka. Niĩ bahati ya Ngai Monica rĩ, nona nĩ ndaikarĩte mwaka. Rĩu mwaka nĩ itarĩ ndonana na mũndũrũme. Niĩ ndirĩ airĩtu arĩa agũtangatanga. Githĩ mwanake endaga na nyina thiĩ ndĩmũgĩre mwana nĩguo anjohe. Niĩ ngĩmenya aca. Ngũthiĩ na njikare. Ngĩgĩthiĩ. Monica tũikarĩte mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, nyina akahũra thimũ. Nĩ wamũciarĩire kana o ndawa cia family aranyu ũrahũmbũta. Ndĩ ndũciarĩte wa mbere. Rĩu arenda njiare angĩ. Nĩ arenda ciana ingĩ. No ũrĩa wa mbere ndahotaga ona tũtũire o thabarĩ. Nĩ wamũciarĩire kana no ndawa cia family ũrahũmbũta na no ũrakũria ũguo. Nĩ mother in law. Ona ndarĩ na gĩtĩo. Niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ reke nyambe ndĩhe ihinda. Rĩu Monica haha rĩu ndacoka rĩ, after mwaka rĩu nĩrĩo mateso makũingĩra. Mateso bila chuki. Rĩu nĩrĩo niĩ ngũtecwo. Rĩu nĩrĩo ngũtecwo. Tondũ gwĩkwo atĩa? Ngai! Nĩrĩo ngũtecwo. Tondũ gwĩkwo atĩa? Ngai! Nĩ ũkũhũrwo. Rĩu cũcũ wao rĩ. Cũcũ wao rĩu ndakĩrĩ mũkũrũ. Ngai! Na nĩona atumia arĩa akũrũ nĩmethugumagĩra kĩ? Nĩ ngokĩra ngathiĩ ngathambia cũcũ ngatuĩra ngatua kahũa ngatwara kahũa. O we ũ? O we o niĩ. Weta nĩngĩrĩria juice tondũ ũhoro ũyũ nĩũrahe stress. Atĩ ũkĩre ũthambie cũcũ wao. Thiĩ ngathambie cũcũ. Na ũmwehererie nguo iria ciĩna mathugumo. Na hũre, ti ndĩmwehererie hũre nguo icio. Ũingĩre mũgũnda. Njoke nduĩre na ndĩna mwana. Na ĩna mwana na kahũa. Na kahũa nĩngũthiĩ kahũa-inĩ. Niĩ kahũa karĩkia rĩu macio mothe rĩ nĩ ndarutaga. Niĩ ngĩkĩruta wĩra. Ũiganaga ũũ ũigana? Thaa icio Monica ona ndũngĩanyuĩrĩire maĩ handũ ndĩ. Niĩ thaa icio ũguo nĩ hĩndĩ njoketie mwĩrĩ wakwa kuma kwandĩkwo. Nĩ hĩndĩ njoketie mwĩrĩ. We ekũ ũkĩruta mawĩra maya mothe? Ekũ na nĩ araikara nginya kũrĩa kwa ng'ombe igũrũ agakũrorera thĩ kana nĩ ũraruta wĩra. Na to make the matters worse, nyũmba no mũhĩtũkanire mũtingĩaranĩria nake. Mũkĩra nakĩ? Nĩ mũgũkomania? Nĩ ũgũkoma ũrĩrĩ? Rĩu reke nyambe ngũcokie thutha. Endia uma gwitũ mĩaka ĩno ĩrĩ. No ũrathiĩte mwaka na. Mwaka. Ndaikara mwaka na ndacoka rĩ. Haiya we nĩ akũndega wiki igĩrĩ. Wacoka? Tondũ arauga ũrarĩ kũ? Rĩu tũtigũkomania nake. Tondũ wĩ kũrĩa ũragĩthiaga. Nake kũrĩa aragĩthiaga. Nake kũrĩa arathiaga. Niĩ ndahoya Ngai ndokĩra thaa kenda kũmwĩra Ngai ndirikanĩra kĩhiko gĩakwa. Ngai ndirikanĩra kĩhiko gĩakwa, cokia wendo ũrĩa warĩ wa. Ona ti wendo warĩ wa kĩambĩrĩria. Cokia narĩ tu wendo mwana wakwa kũrĩ. Nĩagũgwĩtĩkĩra. Akũnjĩtĩkĩra ndagĩka ya mũico nĩ kũmwĩringĩrĩria na nyũmba no tũhĩtũkanirie ũguo. Tũtiaranagĩria, gũtirĩ wendo. Tũtiaranagĩria. Na wacokio nĩ batha? Ndacokio nĩ batha. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũraria na batha. Kũhana atĩa? Ngĩmwĩra ti kũũru nĩ gũkwagĩra. Ndeheaga hinya nĩ gũkwagĩra. Haya. Ũkombo ũcio wa ũtũũrĩra mĩaka igana? Rĩu haha ũguo mbeca endia atua kahũa. Nũ ũrĩrĩhagwo kahũa? Mbeca ici cia kahũa ciauma ciumaga April. Niĩ rĩu ngĩhũrĩra aciari akwa thimũ. Kwanyu ihana April kana December? April. Ngĩhũrĩra rĩu baba thimũ. Rĩu ngĩmwĩra niĩ
niĩ nĩ nduĩte matua. Rĩu baba we aikaraga o Nairobi tondũ nĩ mahĩtanĩtie na nyina. Ngĩmwĩra rĩu niĩ baba wahũrĩragio batha-inũ. Aikaraga Nairobi na tondũ mwanake ũyũ ndendete ithe nĩ mami's boy. Kahũa gakĩrĩhwo. Twakĩgĩa mbeca njega tũkĩgĩa ngiri 79. Ngiri 79 ndaikĩrio ciaingĩra akaunti-inĩ yao ya mũthuri. Akĩnjikĩria ngiri 3 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ anjĩra nĩ ciakĩ. Agĩthamba agĩthiĩ kũrĩa nyina aikaraga. Agĩthiĩ na 76. Yes. O ũguo anjikĩirie ngiri 3 noguo ndaikĩirie ithe aume Nairobi, na niĩ rĩu ngĩthaka tani. Ngĩikĩria ithe auma Nairobi oke gĩcagio nĩ maũndũ marĩa mũriũ anjĩkaga. Ithe oka ndagĩkorire gĩtiribũ gĩkĩ rĩu mwanake wake arathiĩ kũrĩ nyina akaharvest kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ mũciĩ agatwarĩra nyina. Na wa mbere nyina nĩ mahĩtanĩtie na ithe. Niĩ mũthĩ akanjũria ũũ noguo tũraga. No kwĩyũmĩrĩria. Ũũ noguo tũraga. No kwĩyũmĩrĩria. Ũũ noguo wikaraga. Ũguo. Ũguo. Mũndũ ũyũ akũigĩte atĩa ta mũtumia wa mĩaka 90. Nĩguo ndĩrona ndĩ mũthaka. Ona rĩu ndirenda kũmuonia nginya we akĩonera. Ũcio ithe wa Njoki kĩrathi gĩa kompiuta. Auga ndigũikara mũciĩ nĩ arĩtigagwo na mwana. Ũcio wa Njoki kĩrathi. Mwanake nĩ akwenda. To rĩu nĩ mararia na nyina akamwĩra aca ndagĩrĩire gwĩka ũguo. Niĩ rĩu ũmenye ndĩna ũtungata wa nyina ithe, cũcũ. Ndĩna ũtungata wa baba tondũ kũrĩa arĩ Nairobi ndathamire na indo. Koguo mũciĩ ũyũ ndĩna athuri aigana? 3. Ndĩrarugĩra mũthuri, cũcũ na batha-inũ. Kũmũtheria na batha-inũ. Ũcio batha-inũ rĩu ambia kũnjũria ũtũraga ũũ. Nĩ ũkwĩyonera ndwĩonete. Ĩkĩhappen rĩu mwanake agĩthiĩ gũkoma kwa nyina ithe arĩ kuo. Nyina mwanake akinya na no igua ndakuga. Akiuga ng'ania nĩ ona makĩte tondũ angora kanitha ona ndikũ expectaga. Na ndĩrona maitho marĩ matune mũno nĩ ona kĩndũ kĩa mbere ndamba gwĩka nĩ kwamba kũmwarĩra ũrĩrĩ akome ahurũke. Haiya. Ona tũrĩ ona ithe haha. Ngĩmũria kaĩ gũkũ ũgĩkũyũ wa gũkũ ũthiaga kũ? Mother agĩrĩire gũkwarĩra ũrĩrĩ kana agĩrĩire kwarĩra mũriũ. Akĩnjĩra Ngai acio nginya mĩthako ĩrĩa matũraga mathakaga haha mwanake ũyũ wakwa na nyina nĩ hakoragwo na ũndũ. Atĩ Rĩu nĩ ithe. Rĩu nĩ ithe. Rĩu nĩ ithe. Rĩu nĩ ithe. Ũnjĩre angĩkorwo ũcio nĩ ithe we wĩ ũ? Niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu arabu niĩ nĩ ndarĩ na tabia mahũrĩra thimũ ũrĩa othe maria nĩ ndarĩ na hũthĩra ya kũmarekondi. Nĩguo in case of tũthiĩ cira tondũ rĩu nĩ ndaiguĩte ndanoga ngekĩra mĩario ĩrĩa. Nĩ ndagĩkĩnjĩra reke arĩre mũriũ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. No rĩu matirĩ na copy atĩ ithe nĩ okire na atua matua ma gũikara gũkũ. Mwanake agĩcoka kĩroko. Ndagũcoka kĩroko. Agĩcoka mathaa ma thaa 10 agĩkora niĩ njĩkĩte maũndũ mothe. Rĩu auma nyina akĩhũrĩra thimũ. Atĩrĩrĩ ndakũnjĩta nyina ng'ania. Anjĩtaga Sara. Ndarĩ anjĩta nyina ng'ania. Atĩrĩrĩ Sara mwanake nĩ hĩndĩ okĩte no ndũkamuonie matharaũ ũmwĩkĩre maĩ ma gwĩthamba no maũndũ maya mangĩ mũtikambe gũkũruta nake nĩ mũnogu mũno. Mũciari akĩra mũndũ ũguo. Nĩ mũnogu mũno. Tondũ auma kũ? Auma kwa nyina. Akiuma kwa nyina na thabarĩ nene. Karĩu ũrĩ dictator maũndũ maya mangĩ mũgwĩka Rĩu rĩu agĩthiĩ. Nĩ kũrĩ mweri rĩu nĩguo tũtigane nake piũ complete. Mwaka ũrĩkũ rĩu? May 2022. Na wahikĩte December 9, 2017. Na harĩ mĩaka ĩyo twaikarire onake mĩeri ta 3 ĩna. Nyũmba. Ĩngĩturanĩrwo. My sister akĩgĩa ũthoni. Agĩa ũthoni ngĩthiĩ. Mbere ya my sister agĩa ũthoni Saturday kwarĩ ũthoni. Ngiuga reke nyambate taũni ngũrĩre mwana wakwa nguo.
riu hindi yo ngugurirwo ni my sister uragura naki ndwendire kindu akinyandikira message akinjuria ng'ania wathie ku ngima ndakinya tauni ni ndiracoka akinyandikira message na akeithe ri akinjira thie tauni ni nguikara na mwana ni ngigithie tauni akinyandikira message ona itakinyete kihingo-ini you are free to the world we free kuri thi thie kuri uguthie ni ngithie ngionia my sister ngimwira nie mandiraigua nogete ni kihiko ria kinjira riu manie weri riri ni ria kaigana riu uria muturire waku we uraigua atia ugwika atia urenda atia ngimwira nie nogete pio na itua riakwa ri ni gutire mundu kuricokia na thutha ndainuka tuma tauni ri ngiinuka mucii thaa 9 ndatigite agia kanja nona kana gakwa kari kwa guka we ndakorire nyumba ina kufuri yaku na kufuri ri ngitwo metha-ini ndukana hurire nguo uthamire rumu iyo ya ageni pio complete ndukana thambie rumu yakwa na ndukana ndugire akwira uguo itheho kana atariho riu kuwiti kuingatwo raingatwo ningiuga ndikwa riu ndikwenda kwamba gwitwo ngwenda kwamba gwitwo nyone uria gwika haya nie na ngithamira rumu ya mwana ndingiraga rumu yake ndimurugagira we athie aria na kuria araria ni sawa ithio na mwana wakwa ri no tuheirwo irio ni neighbor kuigua tha agatuheiria agaturehera na iria ndigugikama mwana wakwa reke ngikwire Monica riria twaumire kuu riu mweri 5 Mei riu wauma niki mweri icio 5 riu mweri 5 riu ndiakiheo maonyo nginya nderwo nyumba ni yahingo na kufuri uma ni ngiona ca ngihurira baba riu munjiari thimu ngimani undu itarika ni ndikwenda kumata hindi iyo ingi ndirona atiriri ndenda guthie gwithi ndimuhe rugano ruru ruothe ndamuheri ahe muthuri uria warehete ayo thoni anyinuki ngimani baba ni nogire kihiko nikinogirie pio no mwanake andekereirie ngithie gukoma gwa ithe riu nona niwe ni aturaga akomaga kwa nyina koguo andekereria thie ngakome gwa ithe na mwana wakwa riu ithe ni arega nyinuke riu rumu ya mwari ri niyo ngukoma na mwana tugikoma kiroko ithe agiukira okira ri hindi iyo riu irio ikurugirwo guku gwa ithe mwanake riu hindi iyo riu thimu ira aratoka akiaria na nyina aca riu mararia na nyina na thimu ngai mangenete ndamaingata nikwerera nyina mari kwa baba na mwana ndamaingata riu tuokira kiroko muthi athie gwetha muthuri nigetha ucokio kwa nigetha njoke riu gwiria gwitu nake muthuri uyu akimwira mwiritu ucio uguo akwira ri hari handu mukuhitia mwiritu ari gucokio kwao ni muthuri ri riu nikumumurega mwamurega ithe agioka mathaa ma thaa 9 riu bagi ciothe ni tuiteirio nja ni uria nginya nguo cia mwana nginya nginya mwana wake thakame yake icitirwo nja ni muthi agioka ni ngimura ni ri ni ndikurara guku ringi tondu na ugikuyu ti wega ucio ni ndathie riu gwitu woya bagi ciaku ndikuoya bagi ciaku ithe ni akugiria tondu areciria ni tugwikara thi twaranirie no ni ngoro yakwa riu ni nditu muno riu ni ucio riu ngioya ndoirio nguo cia mwana ngiinuka nacio uguo ndunacokio ni muthuri ni ngiinuka riu na wari ari muciiri ni manjetereire to hwai riu ni ndiramaheire rugano ukinya muciiri mami undu wa mbere kunyona ri akiamba guita maithori nona uria Monica wingiraga nyumba kwanyu wina mwana mugongo mwana ndamuiga thiri aumire gitini giki agithie kiria ni gukena ni riera toikarite uguo riu nona ni ndaithama kuna ndainuka riu bagi suitcase ciothe ciikuria kwa baba ni ararega ndicirute
Twaikarĩte ũguo rĩ, mami akanjũragia ĩng'ania, nĩkĩ mwana magũrũ macekeha ũguo? Ngamũria atĩ macekeha? Ai, atakĩrĩ na thĩna. Mwana ũyũ atakĩrĩ sawa, kaĩ mũtarĩaga? Tũrĩaga. Nĩkĩ nda ya mwana ũyũ yaneneha ũguo? Kama Ngai, niĩ ndiũĩ rĩu. No ndĩmũtwarire thibitarĩ menye nĩkĩ. Onawe rĩ, nĩũkwenda ũmenye kana nĩ njuĩrĩ ĩyo ũkwenja okorwo nĩyo ĩrakũnyua, wambe rĩu ũikare haha tũgũtungate. No magũcoka mũhuko rĩu aciari mahe ngiri, thiĩ na mwana thibitarĩ, mwana arorwo nĩkĩ. Mwana erwo nĩkĩ? Kwa ciakwa. Ndagĩtarĩ akĩnjũria kaĩ mũtũraga mũrĩaga kĩ? Ngiuga niĩ reke ngĩkwĩre, niĩ ndikwenda kwaria mũno no ndĩrarĩ kĩhiko-inĩ. Mwana athondekwo na gacoka form. Monica niĩ ndacoka kanitha-inĩ. Ndacoka kanitha-inĩ rĩu wega biũ. Ndathiĩ ndahera kĩgongona-inĩ. No akũnjaria. Nĩwe gũcaria. Kanitha ĩno ndacoka ĩrĩa ndathiaga ũcio watũma mũtumia wa pastor. Ũgĩrwo. Ngĩrwo, ĩhĩ, oke twaranĩrie nake. Wetĩkĩra. Ĩhĩ, nĩguo oneka nĩguo ũroro wa ngoro. Ngĩra mũtumia ũcio wa pastor niĩ ndikwaria nawe. Niĩ ndikwaria nawe, ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra recordings irĩ haha ĩ. Ũtue cira ko nĩ mwarigwo ngĩtua atĩa. Niĩ ndikwaria ĩ, ndikauge ndũkarore mwena wakwa na mwena wake. Athikĩrĩirie recording akiuga, rĩu ũrĩra itũra rĩngĩ. Aiya, ũrĩra itũra rĩngĩ. Na arandũma rĩu njĩke atĩa? Ũrĩra itũra rĩngĩ. Na rĩu twaikara biũ. Twaikara. Niĩ twaikara Monica. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndeĩtĩkĩra. Nduka ĩrĩa ndĩahingire, tondũ ndendaga atĩ njige nduka ndĩ gwake. Rĩu ndeĩtĩkĩra rĩu rĩngĩ. Ũcio rĩu niĩ rĩu ndauga, ningĩ rĩu baba agakira gakũina atĩrĩ, gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene. Ũguo. Niĩ rĩu nĩ ndeĩtĩkĩra. Baba wanyu nĩ ũrakũinĩra ũguo? Ĩĩ. Nĩgetha akuonie ti ũndũ. Rĩu niĩ nani hana ta nyitirwo nĩ depression. Niĩ ndĩmũnyite nĩ depression biũ. To wa mbere ndĩna mwana ndirĩ wĩra. Mwana wakwa pampa no nginya ndĩmũcaragĩria. Rĩu nĩ ndeĩtĩkĩra. Niĩ ndaikara thikũ 3 kwa baba na mami rĩ, ngĩwathiĩ kũrĩ my sister Karatina. Monica rĩu ũcio andungata. Andungata igate itherũ thĩ. Andungata na mwana. Mwana ambia gũthiĩ. Heya, ndambia kuona wĩra. Rĩu wĩra kũrĩa nĩ kũhũrĩra andũ arĩa mabũroti nguo. Ndambia kũhũra nguo. Ngai ahe favor. Ndahũra nguo, gũtirĩ mwarimũ ũtarenda ndĩmũhũrĩre nguo. Ndamahũrĩra othe nginya haya. Kira sister yakwa na githĩ mũndũ nĩonaga cia pampa. Ngĩhũra nguo. Twaikarĩte ũguo nyũmba rĩ, ngĩhũrĩrwo rĩu nĩ ũrĩa wanyandĩkĩte. Ũrĩa rĩu wanyandĩkĩte ndarĩkia cukuru. Akĩnjũria ng'ania. Atĩ ndaiguire nĩ waingatirwo. Ngĩmwĩra kĩhiko nĩ gĩathirire. Na tondũ wĩra waku warĩ mwega mũno rĩ, coka wĩra. Harĩ mũndũ ũrakwenda ũmwendagĩrie nduka. Na mũndũ ũcio ndarĩ gũkũ. Ngĩmũria nĩguo tripo ya COVID-19 mũthenya ũcio yaumĩrire. Ngĩmũria niĩ ndĩ Karatina na ndĩ kwa my sister. Nĩ ndĩ thimũ? No ahũrire na ya my sister. Akĩnjaria. Rĩu nake mwarimũ ũrĩa nĩ kũnjaga rĩ, atũmĩte mwarimũ kuma kũrĩa ndathomagĩra athiĩ haitũ acarie Sarah kũrĩa athire na namba yake. Rĩu nake mami akorwo aheanire ya my sister. My sister niĩ ngĩhũrĩrwo mũthenya ũcio wa COVID. Mwarimũ akĩnjĩra gũgũtũmĩra namba mwaranĩrie nake. Mwaiguana rĩ nĩ sawa. Niĩ rĩrĩa ndaumĩrire ũguo ngĩtigĩra my sister mwana. Kumĩra ũguo rĩ, mũtumia akĩaria. Ngĩmũria akĩnjĩra nĩwe wandĩkĩtwo nĩ ng'ania? Ngĩmwĩra ĩĩ. Na to wĩra waku ndĩraigua warĩ mwega rĩ, ndĩrenda twambanie nawe rũciũ. Ngai ngĩmũria na nguo ndikũinũkĩte na nguo rĩ, ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra ndũkaigue wĩna thĩna. Ona nduka-inĩ yakwa ngĩendagia. Ngĩmwĩra ngĩrĩ na mwana. Ona nduka-inĩ yakwa ngĩendagia pampa. Rĩu niĩ ngiuga ndigũcoka rĩu na kũrĩa ndĩraikara. Gũtũmana mwana na my sister na nduthi manginyĩre. Ngĩambĩrĩria rĩu wĩra. Ngĩĩtĩkĩra. Ũrĩkomaga kũ?
kwa mami niĩ ndigũkombora nyũmba tondũ ndakombora nyũmba rĩ ũyũ no agoka ndaikara kwa mami Monica ũcio niĩ ndeĩtĩkĩra haiya ndacokia sako ciakwa ĩna ndonanga maica mayanga nĩ mega ũcio niĩ ndarutĩra mũtumia ũrĩa wĩra ndaruta wega piũ andũ rĩu hau nduka-inĩ gũtirĩ mũndũ customer ciothe nĩ irenda kwenderio nini icio cia nyende icio cia ng'anie kũ ndatĩra ng'anie kũ kĩama kĩa Ngai rĩ ngĩmũrutĩra wĩra mwaka na mĩeri 8 kĩama kĩa Ngai niĩ ngĩrora thimũ rĩu nona nĩ ndathiĩ harĩa nake mwarimũ warutaga wĩra cukuru ĩngĩ hau rĩ akomborete hau broti-inĩ icio harĩ nduka nĩ anyuaga mũno agĩũka na gĩbeti ũrĩa arĩ bengi akĩruta mbeca na nĩ anyuĩte agĩgĩtiga nduka-inĩ hakwa na thimũ ya mbere gũ scroll ndoya ndahingũra rĩ ndakorire mũrũ wa nyina ngĩhũrĩra mũrũ wa nyina ngĩmũria ng'ania wanyu rĩ atiga indo haha na nĩ mũrĩu mũno tũgũcoka tũtũmane nakũ akĩnjĩra he ndagĩka 5 Sara mũrũ wa nyina agĩũka na ngari nduka-inĩ oka na ngari nduka-inĩ rĩ akĩnjĩra Ngai ũrĩa ũtũraga ũrathimanaga rĩ ndũkanage na gĩko kĩu weka rĩ kana nĩ ruo wanagerera ndũkanagerere ruo mũtũrĩre-inĩ waku ngĩmũra hatirĩ na thĩna niĩ ndĩracayagĩrwo mũrũ wa nyina ndakaiywo indo ici na tondũ nĩ mwarimũ nĩ anyuire rĩ niwe ndĩracayagĩra mũno na agĩthiĩ ona nĩ atiga ndathimithia twaikarĩte ũguo Monica rĩ mwarimũ ũrĩa rĩ wanyuaga rĩ agĩũka na thimũ ya Tecno karĩa kanini ndĩna thimũ ndĩrathiĩ nayo wĩra ngaheo nĩ mami thimũ ĩgĩũka mũthuri ũrĩa mwarimũ akĩhe gathimũ akĩnjĩra nĩ ũndũ wa wega ũcio rĩ ndakũrĩha na ĩno akĩhe thimũ niĩ ngĩmũrona niĩ na ndingĩakũrĩhirie akĩnjĩra aca ndakũrĩha na ĩno na ĩkũhingũrĩre mĩrango anjĩra ũguo niĩ kũingĩra thimũ rĩu ndambĩrĩria gũcoka Facebook kũrĩa WhatsApp njikarĩte ũguo ngĩona advertisement ya Kenya Forest gwĩtuĩka nĩ gũgũthiĩ Rũrĩng'o nĩ ngĩigua nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wakwa ndĩraigua nĩ thiĩ ndige ngĩũkĩra kĩroko rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũhĩtia nduka-inĩ na ndirenda kwaga gũthiĩ na nĩ ũrenda gũthiĩ Rũrĩng'o kwĩna nĩ kuoya no kuoya naguo rĩu thigari ũcio rĩu niĩ ndathiĩ nĩ gũkerwo okorwo wanakorwo NYS oka niĩ ndathiĩ NYS okorwo nĩ ũthakaga rĩu andũ makĩrwo rĩu rĩ ndĩrenda tũteng'ere na nĩwona ndikwĩra nginya kũrĩa mũciĩ niĩ ngĩkĩoywo ngĩteng'era rĩu na nĩ ndoywo nĩ wahota ihenya nĩ ndahotana rĩu icio indo rĩu twambĩrĩria kũgũra rĩu cia kũingĩra nĩ woywo gwa nĩ ndoywo rĩu niĩ na ndĩracoka mũciĩ ngauga nĩ ndoywo rĩu ũcio niĩ rĩu my sister rĩu ũyũ ũraikara na mwana rĩ ngĩmũria rĩu rĩ tũgwĩka atĩa indo ici ciĩna mbeca nyingĩ mwana arabu niĩ mwana wakwa ndamũingĩria cukuru rĩu nĩ ndamũingĩria cukuru savings yakwa yothe ngĩthiĩ ngĩkarĩhĩra mwaka mũgima na transport no transport ngũrĩha cia tamu 2 nĩguo nani hote kũgũra indo ici cingĩraga training nacio rũcio niĩ ndathiĩ watigĩra mamu wanyu mwana ngiuma mũciĩ thaa 8 tondũ twathiaga girigiri cia ũtukũ twauma rĩ hĩndĩ ĩyo Monica kũrĩ mũndũ wanyu ũrenda gwĩtanio nawe nginya airĩtu anyu aya angĩ marona ũhana thĩna niĩ Monica gwĩ chance ũguo ngĩheo nĩ mũndũ wa itũra ngari ya kũndwara training thaa 9 akĩnjĩra we rĩ no maguta ũgwĩkĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrire nginya indo ngĩtwarwo training thaa 8 mwathiĩ training kũ girigiri training nayo reki ngwĩre mĩeri 7 rĩu kũrĩa ũrathiĩ rĩu
ukauga angĩkorwo kĩhiko-inĩ nĩ ndagereire rĩ, ona gũkũ nĩ ngũtũria, ona gũkũ nĩ ngũtũbara. Rĩu ndirenda, rĩu kũrĩa gũtirĩ thimũ, gũtirĩ kĩ. Mũgũkĩra thaa cigana gũteng'era? Thaa 7. Niĩ rĩu ngĩng'ang'ana, no na gũtirĩ mũndũ wamenya kũrĩa ndĩrathiĩ nginya andũ a itũra. Gũtirĩ mũndũ wamenya. No aciari akwa na andũ aitũ. Gũtirĩ mũndũ wamenyire. Koguo na haha ndĩrathiĩ marona ithandũkũ mareciria nĩ cukuru ndacoka to kĩhiko nĩ kĩaremire kai. Rĩu mũthenya wa pass out wakinya rĩ, rĩu nĩho mwanake agĩkuona mbica. Nĩ wa pass out? Wĩ mũthigari? Gĩkĩro gĩake? Kĩa constable. Kenya Forest. Kenya Forest. Rĩu nĩho akuona mbica. Na mũirĩtu ũrĩa rĩu rĩ, nĩ akuona mbica kũgerera mũrata wakwa. Agatũmĩra mwanake? Agatũmĩra mwanake, akamũria ũyũ rĩ, nĩ ng'ania? Nake mwanake, rĩu nake arĩa mokĩte pass out akamwĩra, ũyũ nĩ ng'ania. Atĩ ũũ? Athire atĩ ũũ? Atĩa? Hau nĩho hega. Hau nĩho njugaga happy ending. Niĩ twagĩikara, posting yakwa ya mbere yarĩ Mombasa. Ndauma, ndoka mũciĩ wiki ĩmwe, ndathiĩ Mombasa. Mwanake rĩ, no akũnjaria. Wĩ Mombasa? Rĩu aratũmĩra raini. Na ndũmwĩre cima Rĩu aratũmĩra raini iria itarĩ. Ona raini agũcaria Airtel akanjaria nĩyo. Airtel rĩ, nĩ ngarigagwo namba ĩno ĩhũragĩrwo thaa 9 o mathaa marĩa ndakamaga nĩ yaũ. Nake my sister akahũrĩrwo. My sister akerwo atĩrĩrĩ, ng'ania wanyu rĩ, marriage certificate rĩ, no acokie. Nake my sister akamwĩra angĩcokia atĩa marriage certificate na nĩ mwakĩhĩtanĩirie angĩkorwo ti divorce ũretha. Na niĩ kaĩ, ko nĩ ndoragio ndingĩatũrire na mũirĩtu ũcio wanyu. Nake my sister akĩmwĩra wa gwĩcũtha ndũrĩ ruo. Ruo ũcio rĩu ũrĩ kuona ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũgacokanwo. Tondũ wa mbere nĩ wamũgereria ruo. Ũkĩhũthĩra ũirĩtu wake wothe. Ũkĩhũthĩra ũirĩtu wake wothe. Haya, anjaria na message ya need written na message. Atĩ nginya mũndũ ũkwendete rĩ, no atuĩke kĩndũ kĩngĩkũraga. Niĩ ngĩhũrĩra ithe ngĩmwĩra na ngĩmũbandĩra message. Ndamũbandĩra message, mwanake ndakũiganĩra. Rĩu nĩ araigua fununu kana wekĩra mbica rĩ wĩ Mombasa. Agũka nginya kũrĩ mwarĩ wa nyina ũrĩ Mombasa. Nĩguo oneka nĩ akũnyona. Na nĩ nderwo arĩ Mombasa ngoya obi yakwa ngainũka. Nĩguo tũtikanacemanie. Rĩu ũguo Monica nĩguo kĩhiko gĩakwa gĩathirire. Ũguo. Kuma 2022 nginya thaa ici. Mũrĩ muonana ũthiũ ũguo? Tũtirĩ tuonana. Na ndarĩ athomithia mwana. Mũthenya ũngĩ mweri ũyũ nĩrĩa arambĩrĩirie gũcera itũra na ngari, tondũ nĩ agũrire ngari. Gũcera itũra harĩa mwana oyagĩrwo nĩ ngari. No rĩu we ũkĩrĩ mũndũ rĩu ũĩ mawatho atangĩgũtica. Rĩu hau niĩ tũtirĩ tuonana nake na tũtirĩ twerana atĩa na tũtirĩ kĩ, na niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩake nyendaga. Gũtirĩ onaki. Ũrĩ o Mombasa? Rĩu ndĩ Mũrang'a. Okay. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sarah, kairĩtu kanini magũi kai gateanangĩte. Kĩhiko nĩ scam? Niĩ gĩakwa kĩarĩ scam. Tondũ mũndũ ũrĩa ndonete harĩa rĩ, niĩ tiwe ndakorire nyũmba. Alafu rĩu ũmenye kĩhiko gĩkĩ gĩakwa rĩ, niĩ nda-expectaga gũkora mũndũ tũgũtwarana nake wega, tondũ nĩwe wakĩmenya ũirĩtu wakwa wothe, nĩwe wakĩhingũra ibuku. Father nĩ amenyire nĩ wathire? Father nĩ amenyire nĩ ndathire na agĩkiuga ũhiki ũcio ndagacoka kũwarĩrĩria rĩngĩ. Ona nĩwe ũhũragĩra akanjĩra nĩ wekete divorce. No nginya ĩkwo, ndũkanacoke guocio. Atĩrĩrĩ Ngai, Jesus. Nyina arĩ akũhũrĩra? Kuma mũthenya ũcio nyina ndarĩ ahũrĩra. Mũthenya ũrĩa ndamũhũrĩire ngiuma mĩrĩ, anjĩrire, ngĩmũria wakia maitũ, Metha rĩu rĩ niĩ Samiri ng'ania rĩ nĩ anyingata. Akĩnjĩra ona niĩ kĩhiko gĩakwa ndiahotire, ti gĩaku ngũhota. Ndangĩgũcũmbĩra gĩaku.
Ngai. Akĩnjĩra rĩu rĩ gĩakwa nĩ kĩanemire ti gĩaku ngũhota. Wĩringe nĩ rwa Nyarĩrĩ. Wĩringe nĩ rwa Nyarĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo thimũ yake yarĩ ya mũico hau. Hau niho mwaririe rĩa Hau mũico. niho twaririe rĩa mũico. Rĩu rĩ we do you believe in love? Yeah. No ũhike we? No, I'm still young. Na thaa icio ũguo ndingiuga atĩ Monica nĩ ngũikara na mwana ũmwe. No ũhike rĩngĩ? No hike rĩngĩ. No rĩu ũngĩkorwo ũkĩrora kĩ? Ndingĩkorwo ngĩrora mũndũ ũkũnyenda na ũkũnyendera mwana wakwa. Nona mũndũ ũkũnyenda na ũkũnyendera mwana. Maybe mũndũ ũcio ndarĩ wako. Na rĩu rĩ ũkĩrora mũndũ ũkwenda rĩ nĩ ũthomete experience ĩyo nĩ ũgũthomithĩtie atĩ Baraga ũmũthĩ angĩambia gũgũthekia rĩ he tũũndũ ũngĩrora wone haha hatiroka. Harĩ maũndũ mũndũ aroraga to wa mbere Gĩkũyũ augaga gũthekio ti kwendwo na igego rĩthekagia itimũ. Koguo niĩ hakwa rĩ experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ niĩ ta thaa ici ũguo na ndingĩcemania na mũndũrũme rĩ nditeng'agĩrĩra. Nĩ nyendaga kwamba kũmũthima mũndũ ũyũ rĩ angĩũka na njĩra ya ta rĩu ũguo wĩ wĩra-inĩ rĩ oke na njĩra ya ng'ania nĩ ndĩrenda kwĩyaka. Anjĩre nĩ arenda kwĩyaka na nĩ hĩndĩ amenya no nginya mũndũrũme serious akũrie mwana waku ona mũtũrĩre wakwa wa na hau kabere to nginya ndĩmwĩre no nginya njũrie mwana waku na maũndũ marĩa wendaga kũ-achieve mũtũrĩre-inĩ waku. No ũngĩona mũndũrũme atĩ ũroka agakwĩrĩra kĩna kĩnene rĩ kana ambie gũgwĩtia mbeca to nĩ aigua wĩ wĩra. Aca. Kana ambie kũnjũria ũrĩhagwo mbeca cigana na payslip yaku ĩthomaga kĩ. Kana nĩ tuoye rũni tũgũre hana. Aca. Ona niĩ ndirĩ ndĩroya rũni ngahota kwĩyakĩra na ũmenye rĩu payslip yakwa nĩ ndamĩ-commit-ĩte to nĩwona rĩu nĩ ndaingĩra wĩra tũrĩ probation tũtirarĩhwo wega mwana arathomera private ndatigĩte ndarĩha mwaka. Transport rĩ mami nĩ aroya marũni akarĩha transport kũrĩa kweheria gĩconoko. Mami nĩ arwarire mũthee nĩ arekwo operation na nĩwona rĩu andũ thĩinĩ wa community nĩwona nĩ waingĩra payslip-inĩ. Monica ũgwĩka atĩa? No ũsupportire? Ĩni. Koguo niĩ hapana. All right. Wow. Thank you Sarah. Nĩ wĩriraga? Ũikaraga thĩ ũkauga ndarĩtwo nĩ ciaũ. Niĩ kĩhiko kĩu gĩakwa njugaga kĩarĩ nĩ Ngai akĩngereria kĩhiko-inĩ rĩ nĩ gĩkĩro kĩngĩangeragia. Toko ndiarĩire thĩna kĩhiko-inĩ kĩu rĩ ndingĩaingĩrire wĩra wa thigari ndĩyanange. Nyambĩrĩrie rĩu itarĩ na mwana nyambie kuona na kwĩna nene gũkũ ngambĩrĩria gũtamania ũrĩa airĩtu arĩa angĩ maraikara. No thĩna ũcio rĩ ka experience kau rĩ harĩ handũ ũthiaga ona wĩna ciringi 10 ũkauga ikũmi rĩrĩ rĩakwa ndingĩrĩtwara sacco nĩ ngũrĩhota kũrĩonjorithia na ngĩe na mũgũnda hana. No ndingĩthiĩ gũ-spend na arĩa angĩ rĩ gũtirĩ ũrarera ngĩrera. Very true. Mwena ũrĩa ũngĩ wa aciari rĩ nĩ marenda support yaku nĩ marenda ũmekĩre ona nĩ ũrenda mwana ũcio waku to nĩ wa kĩhĩ rĩ ndakanagimarĩre hanyu to hakoragwo harĩ thoni mũno wandĩkĩtwo ũkaheagwo leave yaku ũgathiĩ kũmĩ-spendera kwanyu. Koguo ũngĩkorwo wĩcokanĩrĩirie rĩ ũkaheagwo leave yaku ũgathiĩ harĩa ũhotete kwĩgũrĩra. Yes. Very true. Wow. Thank you Sarah. Thank you. Mũirĩtu wauga Sarah is 29 years old. Mũirĩtu ũretha mũthuri thaa ici 20 icio 20s mũndũ mũnini atagereire maica-inĩ. What would you advise them? Thaa ici ndingĩ-advise mũndũ ndũkanateng'erere kĩhiko. Kwanza ũhiki ambai mũmenyane na mũndũ wega. Ũhiki ndũkambe kwenda neti. Yes I do. Ũmenye certificate nĩ kĩoho. Na mũndũ ũyũ arona tondũ ndĩna certificate ĩno rĩ gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩka. No gwĩke ũndũ wothe no gacoka no wambĩte gũthoma mũndũ wega rĩ ona no mũhikanie mũgĩage ciana mwĩkage ũhiki baadaye. No haha ũguo rĩ ambai mũthomane wega ũmenye ũyũ endaga ũyũ kana endaga ũyũ. Nĩ ũhoro wa kwĩnyita. Kwĩnyita nakuo thĩ ta rĩu ũguo ũrĩ wĩra rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mũrũgamo waku rĩ kana goals iria ũrenda rĩ mũndũ nĩ akoranaga na challenges nyingĩ.
Rĩu nĩ ũgwĩthamba ũgagĩthera, wathera ũkauma nja, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwĩtanio nawe, especially nginya kũrĩ arũme. Nĩ ũkoraga nginya ta rĩu we nĩ ũcogothagwo mũno mũno, no o gũcogothwo kũu rĩ, nĩ ũkenaga bado. Nĩwona ndĩ o bomu. Nĩ ndĩrona ndĩ o bomu, angĩkorwo nĩ ndĩracogothwo rĩ, ndĩ sawa, ĩni ngĩrĩ sawa biũ. No rĩu nĩ ũkwĩheana? Ndũngĩheana, rĩu kwĩheana nĩkuo ũtangĩheana. Rĩu ũngĩnjaga arũme ayo, angĩkorwo nĩ aragũcogotha rĩ, kũrĩ mũndũ ũthikagĩrĩria ũgĩ wake kana harĩa akinyĩtie mĩario yake, no ndũngĩthiĩ ũguo ũkoyana na mũndũ ũrĩa wakorerera. Wow, thank you Sarah. Rĩu no wende mũndũ? Rĩu niĩ ndingiuga mũndũ agĩũka rĩ nĩ sawa, no agĩũka rĩ, no menya Gĩkũyũ augaga ũkĩenda ng'ombe ũmĩende na kamũkwa kayo. Amenya niĩ rĩu ndirĩ kairĩtu karĩa kahingũrirwo ibuku harĩa Mbaca, rĩu niĩ ndĩ mũthenya wa December 9, 2017. Amenya niĩ ndĩ mũtumia wĩna mwana, kairĩtu kanini kagereire maingĩ. Perfect. Nĩ ũrĩ namba tũngĩgũkinyĩra nayo ĩrĩa ũheaga Baragu? Tiga ĩrĩa serious, ĩrĩa ũheaga Baragu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 343 467. Haya, no kĩmenye nĩ njĩraga mũndũ waheana namba yaku online ĩno ĩ andũ ega na ĩ andũ oru. Ndũkĩmĩonete? Ndũkĩmĩũĩ toho wakĩrutĩte mũndũ? Koguo ĩ conmen, ĩ andũ ega, ĩ athuri marenda gwĩkenia nawe, ĩ mũndũ ũngĩ serious, ĩ mũtumia ũgũkũ reach out akwĩre my daughter don't worry, ndagereire ona na niĩ nginyĩte hana. So ĩ andũ mĩthemba ĩyo yothe. But we wish you all the best Sarah. Thank you. Niĩ ndaiguaga guka akiuga atĩrĩrĩ, mũiko waunĩka rĩ, ti kuga mũciĩ ũcio ndũkarugwo ngima. Nĩguo? Ũgũragwo ngima ĩgathiĩ na mbere na gũthongwo. Ĩkarĩo. Kana nyũngũ ya gĩtheri ĩngĩakuire rĩ, ndonaga cũcũ aroka mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩra-inĩ, akagũra nyũngũ ĩngĩ na maica magathiĩ na mbere. Yeah, so you're young, you have a whole life ahead of you. Na the best thing is that you have wina attitude njega towards life, na above all wina wĩra. Koguo we no struggle gũthomithia mwana, no ndũngĩremwo nĩ kũmũthomithia. Yeah, so we thank God for that. Wow, ũngĩcemania na mũthuri ũcio warĩ waku, mũcemania ũmũthĩ ũyũ maitho kwa maitho, ũngĩmwĩra atĩ? Niĩ ndingĩmwĩra Monica ruo rũu ruothe angereirie rĩ, nĩ angereirie ruo na mwana wakwa nĩ amũgereirie ruo, no niĩ ndirĩ na marũrũ ngoro-inĩ, no Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria rĩ, mũthenya ũmwe nĩ wagoka kũndĩhĩria, na Ngai ndaceragĩrwo, na mũthenya wa Ngai wakinya rĩ, no agacokia icokio. No niĩ hakwa ndakanatare atĩ arĩ na mũtumia. And you know the worst thing nĩ atĩ arũme aya amwe mũndũ ateaga gĩte mũtumia ĩ, no ndũkĩrũmbũiye mwana waku, thakame yaku, no ũkorwo we mwana ũrĩa ũkagĩa ever in your life. Ũcio na ndarĩ oria mwana athomaga atĩa, ona mwana ndakoretwo amũhũnia maitho. No ũkorwo angĩmuona ndangĩmũmenya, no erirwo nĩ ũrĩa. No erirwo nĩ ũrĩa, kana nĩ ũrĩa, nĩ ũyũ, no mwana ndamũĩ ũrĩa mũndũ augaga mwana nĩ ũĩ ithe. Wow. Haya, mwĩroreri reke tũtirĩhere hau ruma rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Sarah Ndirango. Ngwĩrire twambĩte hema gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, mũkawa wĩtagwo Highlands Villa. Reke thome rĩtwa rĩrĩ wega, Highlands View Boutique Villas and Resort. Ĩrĩ barabara-inĩ ya Mau Mau Road, hakuhĩ na Mathari Mission Hospital. Thibitarĩ ĩyo githĩ ndũmĩũĩ, ngumo mũno gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ ngwĩrire gũkũ there are beautiful gardens. Nona harĩa tũikarĩte, it is so beautiful. Baragu nĩ egũkuonia mwena ũyũ ũngĩ wa garden, wone ũrĩa kũrĩ gũthaka, nĩ handũ ũngĩkĩra garden wedding, arĩa mekaga garden weddings. Ũgĩkorwo ũgĩthomete mũndũ ũcio mũrakĩhikania nake, tũtikwenda ũgatwĩraga twarĩ harĩa Monica wanagĩrĩra nĩho twĩkire ũhiki. Aya, na no ũke gũkũ reception after your church wedding, no mũke gũkũ reception, birthday parties, graduation parties, corporate
corporate events no mwĩkĩre gũkũ ũguo. Ũngĩenda handũ ha gũkoma ũtekũgio nĩ mũndũ, privacy, mena room thaka mũno nginyagia executive rooms, kwĩna kũndũ gwa kũrĩra dining area, kwĩna restaurant, there is a bar, a very classic bar, yani handũ hena gĩtĩo, ti ta ũrĩa wĩciragia bar. Very nice, nĩ ũrona mbica-inĩ ciaku. Ũngĩenda gũka gũkũ kũ relax, sauna ciĩ gũkũ, jacuzzi, nĩ ũgũka, you spend time with yourself, you rediscover yourself, maũndũ macio mothe. Conference room menacio, atĩ mũngĩkorwo nĩ mũrenda gwĩka mĩcemanio, especially if you're corporate, mũrenda gwĩka mũcemanio arabu mume nja mwĩke team building, all those facilities are here. Ũngĩenda just to come walk in, just to eat lunch or dinner, urehe mwendwa waku haha ũguo, it's a very, very beautiful place. I can assure you that. Walker, you will love it. And the weather is good. Na wĩ gũkũ nja nĩ ũrona different sceneries ta Mount Kenya, Nyeri Hills, Karema Hills. It's so beautiful. And then it's green, kwĩna mĩtĩ all over. It's a very beautiful place, mwĩroreri, and very clean and perfect. Anyway, mwĩroreri reke tũtirihĩre hau, tũkũnyitĩte ũgeni Sarah Ndirango. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Why Are You Single, namba itũ ya Airtel ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Just write me a WhatsApp message na nĩ ngũgũcokeria ndathoma message yaku. Message yaku ĩkorwo ĩrĩ brief, nĩ ra explain why are you single briefly, and then I'll call you back na tũbangane ũrĩa tũngĩonana na twĩke tabarĩra thĩinĩ wa metha ya Kagoni. Thank you so much nĩ gũtũrũmĩrĩra na gũthiĩ na mbere na gũtwenda. Ĩno metha ya Kagoni handũ-inĩ ha Faragũ. Faragũ fanya hivi na demand, public demand nĩ rauga tukuone ũthiũ. So one of these days nĩ tũgũkũrehera mũndũ wĩtagwo James Faragũ tũmũmenye, and of course our digital manager Bilha, acio othe nĩo team ya metha ya Kagoni. Ũgĩe na ihinda rĩega.